Nindakugeithia mwirori wakwa ndina mwiyoko na kirigiro ati nutiditie thayo na kundu kuria guothe kuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira twatiganie muthenya wa Sunday na tukira mwathani angigatuhe rutho rwa guka nitugamucokeria ngatho na hatari nganja uguo nigueka nitukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno. We mwega watinda atia kundu kuria guothe watinda ni kwega ona ni ndi mwega kundu guothe ndatinda maundu makwa mothe ni makoretwo mega na wiki yakwa yothe ni kuretwo njega akunyita ugeni thiini wa tabarira ya kwibanga njitwo Ngugi wa Karanja. Tabarira ya kwibanga yambirie tukwiraga ni wega gukorwo ukihurira andu kana tatu thimu nigithome ni twambirie thiini wa tabarira ya kwibanga arata aku andu ra muthia no gikundi kanitha waku kuria guothe group ile ciothe ukoragwo thiini wacio meni twambirie tabarira ya kwibanga nigetha tukorwo tukinyitana na njira imwe na iri ingi nigetha tutigire ati muture ni watuika wa gucenjia na maundu maku mothe ni mathi na mboko makigacira. Maita maingi tukwira ikorwo ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ona kana mundu murabanga kuingira nake thiini wa kihiko no mukorwo mukinyitana nake thiini wa tabarira ya kwibanga nigetha tuthi na mboko tukiuhigania tondu ugi ni kumatho mathagwo na wagia ugi maundu maku mothe magatuika ma gucenjia. Nitukwiraga ningi twathi na mboko tukibanga nitukuhega mweke wa guthi na mboko gitwariria ugithiini wa Facebook wethe Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuo ugithiini wa Twitter Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira na njira njega nigetha tukorwo tukitwarana na njira njega no utwandikire ndumiri ngwiko tukira 21182 nigetha tukorwo tukiraniria turia kiuria comment uhora wothe turakorwo tukiaririria na twanyitane na njira maundu mothe ni megutika maukoro makigacira. Aikonu atwirira kwetukira Facebook live share the video from Kameme kana Ngugi wa Karanja MC kuguothe tuko tukiani na njira njega na maundu maku mothe no meguthi na mboko makigacira. Nie wira wakwa tigo gutara wira wakwa ni gugutereba no ngurikanagia tugithi na na kwibanga no tugubanga kiundu kiho ndugatuike ati ukwira tabarira ya kwibanga ucoke umioro uguo moko matheri na ni njikaga disclaimer ngaiga ikorwo witikio waku ndu gwitikiritie ukorwo ukiingira thiini wa kihitaitano giki aikorwo witikiritie mbeca icio ni ciama tukwiraga wikare kandu nigetha mundu wothe mundu kwenda kuingira thiini wa kihitaitano giki aingire nigetha tukorwo tukimuikia mbere thwa kahinda gatari kunene. Aikorwo hau ni ukwenda mbeca urabatara gwikora undu muhuthu tu korwo na murungu he ngiri 300 no ngiri 30 urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 919155 account ni mwikire Kameme wikire ciringi 99 wali kiugo wikire okay ugira thiini wa TV ni yaku ni wikirirwo mutaratara uria ukorwo ukihuthira urigi guthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill na ni joy ni gugucokerera thwa kahinda gatari kunene ni tugucokereria gwatuika paybill ni cenjetie abohorere oro uguo tugicokereria nigetha tukwirerera aruta wira nigetha maundu matuike maoko makigacira. Karibuni sana Archbishop na Bishop ni tondu wa gutuona ni tuga kuoneka muthenya wa Sunday ni great sacrifice tondu ni jumu agitinda mwe very busy. Bishop ahana atia nikwega maundu mothe ni mega na nie ndire na uru na mucie wakwa ni mwega na ndaikena ni gukara guku ringi tukiaranirie na andu maundu ma micii no murahunjia uhoro uria mwega wega muno to muthi ndatinda ngihunjia na ndarikia o hwaini biu na andu no maragitikira uhoro andu ni desperate no uhoro ni uramateithia ndigea kuria tondu wakinya haha uguo na ni urakimenya situation iria thiini wa bururi witu wa Kenya andu metiramenya marore naku ndiwe kiugo giaku ni kiriku situation ino ikuya na korwo rikuo ringi kuma hindi ya independence mundu wa mbere ule wali munini ni eherire wa keri akehera wa gatatu akehera uguo riu giki ni kiundu gicokagira Kenya nginya riria tugagitana mahoya mabururi tukiaranirie tubunje kiria gitumaga kuhitanio no andu ni makiyumiririe na makigena hinya tutikamenanire undu uyu ni ukuhituka o uria mare mangi mahitukaga. Asante sana, karibu sana ndagitari ndutugeithie Nindamugeithia inyuothe na ngethi cia wendo wa Mwathani eroreri a Kameme TV kwibanga njokie ngatho muno makiria ni ihinda riri na ithaa riri twaheo tuke tutari andu na twaririe andu ti uria ndi mutarani munene no ni tuoneirwo kahinda guku nigetha twaririe tuhoere bururi witu na tugio toguo Archbishop atwira ati gaka ni gatuna ni karahituka na maundu maya marathie mecokerete koguo tutigatindirire maundu maya muno tumanengere Ngai tondu history
Ngugi wa Karanja nĩrĩcokeraga nĩ history ĩrecokera. Yes. No mũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega. No tũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega, andũ nĩ tũramomĩrĩria na tũkamera metĩkie Ngai. Ona kũngĩkinyĩrĩra nĩ maragerera maũndũ maingĩ no kwa ihinda. Koguo ndatinda kũrĩa kanitha-inĩ wa Grace Chapel mwena ũrĩa wa Donholm. Ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na metha ya Mwathani nĩgetha tũkaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mweri na nĩ tũingĩririe andũ kĩrĩkanĩro-inĩ na twetĩkanĩria atĩ thakame ya Jesu nĩ gũtuĩka maũndũ mega mweri ũyũ. Yes. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Thank you. Ona nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgakũnyita ũgeni tũgakwamũkĩra wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja ya bũrũri. Andũ mũratũra mwĩ diaspora, andũ mũratũra mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ mũratũra kũhetũkĩra Facebook live gwĩraga angĩkorwo nĩ waingĩra share the video, share the video, share the video na warĩkia gũcioka njĩra nĩgetha maũndũ mothe tũgĩgũikie mbere na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere makĩgacĩra. Chama ĩkorwo wĩrĩrĩ ũnjĩra nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda mbeca na pay bill njerũ, tũcenjetie pay bill njerũ mĩkĩre Chamo nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya mũtaratara ũrĩa wĩho nĩgetha tũmũikie mbere na njĩra njega mũno na maũndũ mothe nĩ mekwaga kũhũthĩra mũtaratara ũcio nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩra. O rĩngĩ pay bill number nĩ 825454, account wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay. Pay bill ĩcenjetio nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũikara ũkĩhotanaga nĩgetha ndũrĩ mĩiga matiatanaga mbeca magĩe na mweke ũngĩ mwerũ ũmũthĩ. Ũrabatara gũthiĩ kwa 825454, account wĩkĩre kameme na warĩkia wĩkĩre kameme wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩka ũguo wetere tũkũnengere mbeca na maũndũ maku mothe nĩ megũthiĩ na mbere makĩgacĩra na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega na njĩra njega. Karibu sana thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩtua nĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwarĩria o rĩngĩ Facebook live, share the video, share the video na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria tabara ya mũthenya ũmũthĩ tũkwambĩrĩria nawe Archbishop tondũ twambĩrĩrie ũmũthĩ tũkorwo tũkĩendia ihoro igia haro cia kĩhiko na ciumaga kũ na tũngĩthiĩ na mbere tũgĩcova conflict thĩinĩ wa kĩhiko. Hihi hĩndĩ ĩrĩa mũgũtara andũ makĩingĩra kĩhiko rĩ, hihi nĩ mũmataraga atĩa nĩgetha ũndũ ũcio ũtanakinya nĩgetha mũndũ ũcio akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko amenye atĩ nĩ egũtũngana na ũndũ ta ũcio? Mbere twĩraga andũ atĩ rĩrĩa marorania rĩ, ndũngĩmenya kana mũndũ nĩ mũkahĩngĩcana, no nĩ kũrĩ mĩthingi ya maũndũ ĩroragwo ũkamenya mũtikaiguana. Number one, mũgĩkorwo mĩaka nĩ mũtiganĩte mũno, ona angĩkorwo mũrathekania gũthekania nginya mũkerana niĩ ta ndingĩkũgũtha, niĩ ta ndingĩgũcokeria, no nĩ ũndũ wa difference ĩyo ya mĩaka no mũkareha na igũrũ. Tondũ mũndũ wonire riũa mbere yaku rĩ, meciria make nĩ maguthũkaga mbere yaku hanene, na kuoguo akaigua ta ũramũnogia ũgĩtinda ũkĩmũgucia na thutha. Nake ũyũ na mĩaka mĩnini rĩ, akaigua ta arahinyĩrĩrio nĩ ũrĩa tondũ ahana tarĩ kũmwatha aramwatha na kũmwĩra ndarathikĩrĩria opinion yake, aroneka tarĩ mwana. Rĩu that is one. Ũndũ wa kerĩ nĩ agĩkorwo ũmwe nĩ mũthomu ũrĩa ũngĩ ti mũthomu, agĩkorwo ũmwe nĩ wa kanitha ũrĩa ũngĩ ti wa kanitha, agĩkorwo ũmwe nĩ mũraihu na ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuhĩ. Maũndũ macio mothe marehana thĩna. Agĩkorwo ũmwe nĩ mũtwa aumĩte bamĩrĩ ndongu na ũrĩa ũngĩ akiumĩte bamĩrĩ thĩni, na agĩkorwo ũmwe karia yake nĩ ĩtũmaga karia yake nĩ public mũno, rĩngĩ nĩ mũndũ ũĩkaine no mwenzake ndoĩkaine. Icio ciothe nĩ contribution cia thĩna, na ũkĩenda no ũtekũenda no hekũgĩa korogoco na karagaca. Na rĩu andũ mangĩaga kwĩrwo mbere rĩ, mũndũ acitũkaga o rĩmwe akauga niĩ kaĩ ona ndiamenyete atĩ ndĩraraga nyiki, no rĩu nĩwona ithuĩ nĩ tuonete mũndũ akararaga wiki ũyũ tondũ nĩwona tha iria wĩ gũkũ, nĩguo andũ mendaga makarora. Rĩu ũngĩrora ndeto icio ciothe ũgacirora rĩ, nĩ ũkuona ũyũ auma gĩcagi, ũyũ nĩ wa taũni. Aya ũyũ wa taũni nĩ arakena mũno tondũ gaka ga gĩcagi gatiũĩ ũndũ. No maingĩra nyũmba rĩ, o ũrĩa we wamenyire taũni nake nĩ akwambĩrĩria kũmĩmenya. Rĩu mũtikaiguana. Na angĩkorwo harĩ ũmwe wagĩũka na indo nyingĩ na ũrĩa ũngĩ ndanoka na kĩndũ, ta rĩu mũtumia no oke na buroti, no oke na nyũmba njake, nake mũthuri akĩigua ndekũmĩingĩra. Mũtumia no oke na ngari nawe ũkĩmwĩra nĩ yake, Ngai nĩ arĩkũhe, ũrĩthiaga na nduthi nginya rĩrĩa Ngai agakũhe. Rĩu andũ marutanagio ũguo tondũ tũu icio nĩ differences irakũhe nyingĩ iria njũĩ cianatũma andũ matigane, kana makarũaga mũno nginya magakinanĩra mweri mũgima
na mageka na uru iyo niyo difference tondu mundu umwe nerathi murimo no ule ongi ndarekira haha ona Jomo Kenyatta athia gutungana ndari aingira ndege no ule ongi uraigua kiuga ona ndio na wiki igiri njoke na nja no ciokire murimu wa mboga tingeiguana. Thank you. You know ndagĩtarĩ kiuria atiriri wendi wa Ngai thĩinĩ wa kĩhiko rĩ warĩ ũrĩkũ? Wendi wa Ngai thĩinĩ wa kĩhiko warĩ andũ mendane first and foremost tondu amatwara mũgũnda-inĩ rĩ endire mendane agĩcoka akienda magĩage na ngwatanĩro rĩu toguo Archbishop arauga atĩ long distance marriages nĩ irehaga thĩna twangĩkorwo mwĩna long distance marriage na mũndũ rĩ gũtirĩ ngwatanĩro na gũtirĩ kwĩhokana na gũtirĩ transparency naguo ndũngĩ Ngai endaga andũ maikare mahingũkanĩire kĩmbeca kĩmeciria kĩmaũndũ-inĩ me mothe no gũgĩcoka gũgĩũka ũndũ ũngĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrahikania na mũndũ ngũgĩ kana mwĩroreri wa Kameme nĩ tũmeraga na tũkamarĩria tũkameka kĩndũ gĩtagwo counseling atĩ nĩ wega kũhingũkanĩra ngoro ukera mundu atiriri nie thukumaga mushara wiganona na nie thukumaga mushara wiganona na nie gwitu ni responsibility ni kuri kairitu gaitu thomithagia koguo ungikona hihi mushara uria ndarehe kuri na mwana tondu ringi na ringi hindi iria ndathomithagio ni nderirwo ni maitu kana baba nie ndiraguthomithia nigetha ugateithia ciana cianyu koguo mushara uyu urona haha ri ni kuri na gicunje kiagiriire ni gukorwo gigikatia gigithie guteithia mwana koguo transparency yo nigetha mundu aigua atiriri ni nguhota kana ndikuhota no gutigakoragwo na mbeca cia mutumia na gutigakoragwo na mbeca cia muthuri tondu ria kwagĩa mbeca cia muthuri ni ihuthikaga muno gukira mbeca cia mutumia na Ngai wendo wake na mubango wake wari andu aya maikarage me kindu kimwe na nikio amombite menjaga mateguconokanira na makagia na transparency uguo niguo ari wendi wa Ngai. Archbishop Enodo Bishop agweta ati uhoro wigi long distance relationship nona mundu tariu ni mwanake tani ndiroka ngahikania na ndahikania ngatiga mutumia uko rigi gathie Katara kana gathi kunda kuria kungi kiko kiu no legit no legit no riu andu ni makoragwo na thina muno ni undu tondu wi kuraihu ri mundu ageciriria no uhote guikara wi wiki ihinda riu riothe nake uria akeciriria ucio mutumia ri no especially angikorwo mukiona na mundu ni amenyete andu angiri uhoro ucio ni urehaga challenge na muno na riu ni undu uria thi hana no nginya gukorwo ni ihiko ta icio tondu riu ni ukwetha wira ukawona ona ku murimo na uri ongi ba mutiga guku na uyu akwira kaitangithithwere wira ucio ni hetwo nyiki tutingithithwere le mundu athie na kuuri akaremwo ni kwaragia kaingi kuga uria kurathi ningi mutumia waku ari guku angiguthikiririo kiaria thimu-ini ri ni akumenya hena mundu ungi ukimenya atia ukiaria arume matiyo kuhitha ukiaria ndukuga ati ni hari mundu no ukiaria mubowekere uria wina na kuria ni kuigua hera mundu ukaria tora mbuthwo le kale ke ningi urenda na turaritie hwaina agathikiriria kaigua ni arero you are a bother kogo mundu uyu ngoro yake ndiri na gukuigana kwa igana ni yambiriirie kuiwo na mutumia nake agitigwo guku ri ni kuri andu mangimutikira advantage riu ndwageteirwo no ateirwo na tumenyaga riu ndeto ciambiriirio guo ri mutumia nake akagaga akona na makaire ni ndateirwo na ringi ungi ni eguthie miaka mundu agithi kuma miaka 5 guthi na mbere umenye miaka 5 mundu akoragwo acenjetie handu hanene muno wakoragwo watigitwo 39 uri athi 45 ni gukorwo rakura gogo ini short ri ni kai gukua leu ri na wadu aya makoragwo magitikira advantage atumia ene ningi matamenyaga uria kirikaniro kiugite ati muthaka na mutumia wene ni gwetha njira ya kuhara ungienda kuhara raithi thaka na atumia ene riu tondu mundu aramenya uguo ri akona mutumia ari wiki ndai na mundu na mutumia we wiki miaka 5 ri ena ng'aragu ari nayo ya wendo
koguo ungiambiriria kufeeding aragu iyo ri ni ekuhutha ngoro ria mbere ni ekurehe thina no ni eguthia kihuthaga ngoro riu ri oreri ahutha ri nawe ugakiuma na kuri ugoka riu mundu agikinya mbere kuhero story haria airport riu niki urona long distance marriages cina challenge na muno na gutingikihoteka mundu agithie na mundu wake na kuu murimo no turi andu aria marahikania magathi murimo ati communication ni kindu very important kwendaga kumenya ta riri andu me mucithi matiranagirio muthenya areria mundu waku kaingi uria kungihoteka mutaririo na rimwe ukamuhurira kabio kamwira turutaga wira haha uguo nigetha andu acio na hau agakuria mutumia ucio ndona hau ri no ugakimwira onokorwo muthungu ugakimwira no ukamwira uria wikaga kiundu kiu gia kuigua ati wi muhinguku ngoro ri ni gigutuma uyo agie na trust na etigire gukubitire no ungikira mundu kana ukamuruma thimu-ini uhiki ucio ni kwaga njira ungitugutara mwiri turiingira thiini wa kihiko-ini riu ni umuthi twambiria na aria marehariria kuingira na umenye otoguo Archbishop Origa mundu ni aguthie nja ya bũrũri kana kuge na kwina long distance relationship ta icio ungimutara atia ningi mutara ni wega gwithima na gwithukia na kumenya we understanding yaku hari ekinyite to ni kuri andu ndangihota gukiririria ona mweri umwe kana mieri iri atari na muthuri wake koguo ni wega handu tugaga atiriri better a broken relationship than a broken marriage koguo we thima na wona we ndungihota gu survive na ndungihota gwitikia mundu ucio ri ni wega ku withdraw weterere Ngai tondu uhoro wa kihiko ni uhoro umanite na kuri Ngai na andu matiahikanirie mature na conflict kana mature maseparatete na ona andu mahoe muno makiria korwo kwahotekeka mwambiririe muthingi umwe na mundu waku nigetha ona kana karia muguciarari gakure gakionaga mami na gakionaga baba so nie no njire mundu ungiigua mawigwi maku kana uigue undu nie ndingihota handu ha guthukia kihiko toguo Bishop araiga ati uhoro wa gutharia ni ta mwaki ucinaga kiria giothe winakio handu ha kuhingura kamurango kauri it's better to withdraw na wire mundu ni tondu nie ni ngoragwo ndingihota ni ndiui na ni wega riria muranditi na mundu mwire wega waku kana uru waku tiga kumwihithira mwire nie kaimie na ineo nie ndingihota gukiririria koguo akora ciria urahikia uthie Katara ri ni hakwa ni ndaigua ta ndare tondu ndigagwitikia na ona we ndukajitikia tondu athuri mekuo na wendo wa Ngai na mubango wa Ngai andu maikaranagie mafellowshipage hamwe na marutanage ihoru wakindiga wagithie wagikara miaka ihoru ni neighbor no ari cerithia atire mundu yo nake wenda gwiciria koragwo na mundu in case ungiigua no uhote wenda nini ukiranagiriria no ukiriririe mundu waku no mwire ni ngugukiririria ni ndikuhoyagira nigetha uhote gwitiria magerio yes thank you tugagucokeria ngatho cia manyama ni twambiriria tabarira ya kwibanga na tugithi na mbere na tabarira ya kwibanga ni ngwiraga no ndirathi na mbere na gubanga nigetha ugithi na mbere na kwibanga tugoikia mbere kimuhuko na ikorwo hau niguo ni cokete thene kwenda tukunengere kindu wikie muhuko urabatara gwikora undu muthu tu kuya thimu yaku thi Mpesa wathi Mpesa uthi gwa Pibiri wandike 825454 account rimikire kameme ikire ciringi 99 warikia gwika uguo wikire okay o ringi ni tucenjetie paybill nigetha kuhe mweke andara maigaga ati matigena mweke wa kuhotana paybill tu ni cenjetie ni 825454 account rimikire kameme ikire ciringi 99 na warikia ikire ciringi 99 wikire okay o ringi 825454 account rimikire kameme ikire ciringi 99 na warikia ikire ciringi 99 wikire okay na atari nganja maundu mothe no meguthi na mbere ko makigacira tugacokia ngatho cia manya muno na wikiriru hau thiini wa screen yaku na atari nganja no tuguthi na mbere ko na kibanga Archbishop tugucokeria kuri we rim riu andu ni marikia riu kuhikania na ni maingira thiini wa kihiko na riu expectation cia mundu wothe ahikaga agiciragia ni athie gukena no riu aingira thiini wa kihiko ni ona uria ciragia tiguo gwathire hi niki gitumaga wendo ci wambie gucenjia na wambie kugaruruka riu andu marikia kuingira thiini wa muciiri nirio mundu amenya arikagia kumenya differences ciake yani ngurani ciake no yungi haria ciri we ukarora kabati ino yagirwo ni guikara haha uyu nake akwire igika atia yagirwo ni guikara haha ukambiriria kuna he tutirona undu umwe ni hande nda haikare rangi wa black ya black ni
riu ni rĩo mundu ambagĩrĩria kurora ukona tutihanaine twi tofauti ukona mundu uria athii atumira kioro wakora kaigua aca ukaigua ungi nake ugakora uria kororaga kiroko akirutaga gikorora agituaga kuu nduramenya niguo hana tondu tau ni tunini no ni tuo twambagĩrĩria kurehe irritation ni kuigua uru ni mundu no nduramwira ugathura kumwira ukauga bwa kumwira riu twambanĩrĩrie tundu tou twaingĩha rĩ rĩrĩa mundu agatuthuka ni ukuigua akiaria maundu moru muno rĩu koguo andu marĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩrĩo mambagĩrĩria ku understand harĩ maundu moyu itaroĩ mikomere yake yotuku tari kuri nie ne njiguaga andu aingi makenja mahikania ri ndio mundu meramenyete gukoma wiki akagwithia mutumia thi utuku ni akomurunda rĩu mutumia ucio agiukira hau ri mutingĩhota kwaria wega ni mugutinde karanga rĩu twamenyete gukoma ta ex na rĩu witha mundu na kĩmũgũkĩra nĩ gĩgũtindĩka magũrũ ĩni ũrĩa ũngĩ nake ugiukira ugakora mirigiti yothe ni oire na kunja wega tondu tou ni tunini but ni tuo twambagĩrĩria irritation ukera mundu kai utakitumira handkerchief ai tukire mucii gutakenda mundu guku riu ndi wanyitite riu ukaigua mutumia akuria atiriri ukote gwithambaga ndugwithambaga Hindi thambire Friday. No muthe ni Sunday. Ni kuigiri. Nicio ciatuma unjire ngethambe bafu nyitwo ni homa. No wona riu ucio mutumia riu mundu ndari thambaga. Nginya warora haria gitanda nuthu ri mwena wa mceri. Ukona gitanda kiti kiega. Cuka ura we nuthu. Nuthu ni wigaite. Na muthuri agikwira katari muthuri wendaga. Ugaendaga hikira mutumia ungi tawe ukoragwo we mutheri wothe riu ndeto icio nicio ciambagĩrĩria mundu akambĩrĩria kuigua uru riu uri ungi nake ugakora ni mundu wa kwenda ciana riu koguo ni uraigua uria aragutarangira twana ukaigua mutiaririe yakwira riu ta riu nie matha ni anjuragia kai tugakĩmũgĩa ri nake muthenda ndigithagiria na ni uria akimenya matha wanyu na wanyu uria makwirire mutu ciana icio tinya kwira na he brother wathomithirie ni kinyira ithano ndamwirire ni no nginya ndĩmũciare nake cũcũ aranjĩrire ndegũkua itamuciarite twana nĩ mũgwanja nĩ ithathatũ agathii ũguo nginya ũkaigua rĩu kama tungiaririe ta riu hari mundu wanjĩrire atiriri no waririe mutumia wakwa atige kũgĩa twana mutumia nake anjĩrire ithuĩ twaciarirwo tũrĩ 12 nĩ mamu na ithuothe tũrĩ ho na twĩna hinya niĩ naniĩ ndahũire Ngai ngĩmwĩra o ũguo aire mamu twana 12 niĩ Ngai ndakũhoya o tu rĩu twaciraga ega ka mũgwanja nĩ athire na hana kairĩtu aguaga we indo icio cinyuagwo we ũrĩa Ngai amũhete amũhe rĩu mũthuri ũcio ũkona aratinda atĩa ciara 12 akarigwo korora kuna iko ona kũrega kũinũka arakĩrega kũinũka tondũ rĩu twana tũu tuothe irio iria tũrarĩa by 15th atire mbeca rĩu ona wamwĩra gĩkĩ nĩ kĩrathimo rĩu ndĩrari ũguo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ kũrĩ tũndũ tũiginoaga tondu twahikania rĩngĩ kamwiste wakorana na mundu mwendana mwahikania kana mwathi mwacemania handu mwerana ni uguo mwaigua thakame ni cia work mwathie no ugicoka guthi practical kwetagwo on ground wakinya ground nirio mundu akoraga anga ndingĩhota kũmĩrĩria kĩratũ kĩu kĩarutwo waigua ũrĩa kwanunga nyũmba gũtingĩikarĩka wakirwo ũguo rĩngĩ kamũgeka kũigĩte hau gakora mũndũ nĩ ehura nako kĩratũ akwĩra hi ona ndakĩona warwa ũkarigwa kaĩ ndĩranyitania nao n'ũyũ ndĩranyitania nake rĩu ndeto icio rĩu warora mũtumia nake ũrĩa ahana ũrĩa arebehave ta rĩu nĩtuge nĩ mũnini gũgũkĩra mutumia mũnini gũgũkĩra no nginya ĩkĩre tũskati twa andũ anini rĩu nawe ũrakĩramwĩra rĩu wĩ mũhiku ĩkĩra nguo ndaihu wĩkĩre nguo te wonaga matha nayo rĩu nĩwona tũtingĩiguana rĩu tũkũrutanĩria nguo tondũ mũtumia mũnini
arakinya muciĩ agekĩra kanyatha gakinyĩte haha ai ukamwĩra rĩu ici rĩu nĩcio thoni wageithia my brother wĩna kanyatha kau agũkwa kĩrĩ kamwĩra rĩu niĩ ndiĩciragia thoni ta ici tondũ rĩu mũndũ rũme aimanjinĩte ũguo mami wao akoragwo na gĩkuũ kĩraihu gĩkuũ kĩmata nĩguo mũtumia wake agakoragwo nyũmba nawe wahikia kamũtumia kanini rĩu nawe ũrenda gũgakũria by force nako resisting gatigĩtĩkĩra gũkũra rĩu tũndũ tũu nĩtuo tũrehaga irritation nginya mũndũ wathikĩrĩria ũrĩa mũndũ aragamba ũtukũ ũguo ũrĩa arang'orota ũkamwĩra rĩu niĩ nĩ njagire tondũ nĩ ũrĩa ũragamba agĩkwĩra rĩu ngũgĩka atĩ na nĩ nation nĩguo tũkoragwo ithuĩ ũngĩ nake nĩ andũ arĩa nokshano nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ ũtukũ muthenya esiripe ona ikara gĩtĩ-inĩ ũguo mũira arehe irio gũkora no kũhuhia arahuhia toro ũtukũ ndagĩkoba maco no mekwĩra andũ mang'oro ta arahua kĩhũndi na maũndũ macio mekuo rĩu ndũĩ ndũngĩũria mũndũ mũkĩũrania gũkũ bara nĩ ũng'orotaga agĩkwĩra nĩkĩ ũroria no rĩu korwo nĩ mwathire counseling nĩ mũkũtuĩrwo maguoya macio mũndũ akera ũrĩa ũngĩ na rĩu niĩ kaĩ no gũthithina ta rĩu harĩ dada wahikire ndagĩthithinaga wa dada arĩa mathithinaga piũ nginya atindaga na gatauro ũguo kwĩhura gũkũ ũguo no ndugu ndonire thithino ĩtwo nĩ ĩramwenda rĩu mũndũ onaga akinya mũciĩ kora thithina atĩa niĩ nĩguo koragwo niĩ ona ũtukũ ũngĩrora harĩa ngomete rĩu kora mũndũ ambĩrĩrie kũmwona na ũrĩ warorwo thibitarĩ rĩu nĩ mwambanĩrĩria kaĩ ndĩ mũrwaru rĩu nĩho mũndũ athiaga kahora akĩmenyaga gũtiarĩ kwega ũgakora smell ĩrĩa mũndũ arĩ nayo ndũngĩmĩenda ũgakora mũtumia rĩrĩa muonania taũni akoragwo e mũtheru mũno ona nĩ wamwendeire kiu nĩ smart nĩ mũndũ tidy no mwakinya mũciĩ ũgakora opposite ti mũtheru ona ũkamwĩra nĩ kĩĩ kĩu kĩranunga akwĩra mũciĩ ndwagatũmĩrĩkĩta tu haya ngũcia andũ aingĩ mũno marekora thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ta mau ũguo nduĩka nĩ mũndũ ũrĩkũ wakorire na mwendwa waku rĩngĩ ũtecirĩtie vitu kwa ground ni different na tũkwamba gũikĩrio hanini tu angĩkorwo wĩ hau ũguo na ndũigua nĩcokete thĩ kĩmũhuko na nĩũkwenda tũgũikie mbere twĩ haha nĩgetha gũtigĩra hwainĩ waku nĩ wagacĩra ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 825454 account rĩmwe ĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ angĩkorwo nĩguo nĩcokete thĩ kĩmũhuko nĩkwenda tũkũboost ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 825454 account rĩmwe ĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkĩre okay na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarana na tũrera kwĩbanga no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Hii September endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life.
Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I'll see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga nitukendaga muno hingo ciothe muthenya wa Sunday we witigira kunyitana hamwe na ithu tugithi na mbe na kwibanga nitucokagia ngatho ona gutuma ati tabara ya kwibanga niyo tabara ria tongoretie guku bururi-ini wa Kenya kwa rihoro igi micii nitucokagia ngatho cia mwanya muno tondu we no tumite tukinye hau na tugagucokeria ngatho cia mwanya no taragwirie tugithi na mbe na kwibanga ona no gubanga kaundu keho fulani nigetha ugithi kwibanga ndugatuke ati ugibanga oro uguo ogoikirira kanyamoro kanini tu we wetikira kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 84 825454 account rimwikire kameme walikiukire kameme wikire okay origi paybill number ntucenjetie urabatara kuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwikire kameme walikiukire kameme wikire ciringi 99 walikia gwika uguo wikire okay na atari nganja ni ukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene gathoni wa waruguru ndakuona be mitambo-ini muno thank you gathani gukorwo ikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno sifo witu Kamau wa mamu thank you gukora muno akafunge kimende na sifo gurika ni hena mutumira turakagira nyumba ni tuka kumuhingura this week ni gukwira muthenya ni uriku mundu ungi witagwo Zakayo wikora muno wa Marago kaigana atwirira muno na mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Cowboy wikora muno wa Ikumbi thank you ni gukorwo ikete mitambo-ini tugacokia ngatho munyire wa mitambo-ini wa Monica wa Kariobangi ni ndakwenda mitambo-ini muno kaiya gwithirie Bishop Harrison Ngangana Bishop Jane mageithika Simon Thoita muini we mitambo-ini muno asante sana wa Pawe kura mwena wa Banana thank you Teacher Josephat kura mwena wa Ikodo thank you nugukorwo ikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Shohe wa Magiwe kura mwena wa Dagureti Gachui umuthi thank you tumite takaraithi thank you asante sana karibu salimia watumishi wa Mungu etagwo Mwangi Kafrore kule mwena wa Mobatha thank you so much asante sana elimo wa guthara mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na ngura ikono aturira we Facebook live share the video na wa share ukanjira agagutambura haha ikono aturira from Facebook live wa share ukanjira haha nigetha ngutambure haha uguo wangeciwa Mwangi mitambo-ini muno John Mora ni mitambo-ini muno Susan Mwihaki thank you na leo the manathi namba korwo magitwirira tugacokia ngatho cia mwanya muno tugocokire thini wa tabara oringi hena mundu igari tukwambire tuna mbeca tuna cio hatukunengera mundu Ebeneza wa Juja we mitambo-ini muno gacokia ngatho cia mwanya muno uko sawa kabisa thank you no kurekete mitambo-ini muno Ebeneza we kure muno wa Juja na rio the mana tumenyithie mitambo-ini muno gacokia ngatho cia mwanya muno o ringi we ratwirira mitambo-ini muno no mitambo-ini ukanjira na ngagutambura haha good evening my brother Getheria Bishop na Bishop Jane uyetagwo Maina Ofacie kure muno wa Garden Estate thank you so much asante na
Okay, hello, we are from Kahuro. Say hello to my bishop, Archbishop etagwo Martin Makera from CFF mwena wa Kahuro kundu gwitagwo Murang'a ucio ni akugeiria muno. Thank you so much, asante sana. Githua wako ni mitambo-ini no thito wa ngui Moini, thank you so much. Na aria othe maratumenyithia ni maratwirorera muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ore twanite hamwe na ithuĩ. Tugacokeria kuri Bishop Jane. Enodo Archbishop Iga, naiga mundu ni ingiraga thiini wa kihiko ugakora ena surprise ciho mundu ni abatie ku disclose weaknesses ciake atanaingira kihiko amba wicirie ni ngukwe kanya nyambe heane mbeca hahoro riu kwi mundu witikirie kwi thimũ yake athi kwa mpesa uthi wa paybill wandike 825454 account ri mwikire kameme ikire ciringi 99 wari kiugo wekira okay chamo tabara ne hiuhire muno nike tuheane mbeca nigetha twote guthie na mbere. Regina Muthoni kama we mwega kwega piyo we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya mwana ndina gũkũ mwana wakwa handũ hetagwo Kibiriri rĩu ndagwĩta na ihenya tondũ nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Ndumu na Roto rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 30,000 Ngai Ngai nĩ mwega wĩie na ngwĩre congratulations. Thank you mũno ma mbeca icio no ũgaĩre mũthuri ka ndũrĩ mũthuri ndĩ nake nĩ ũkũmũgaĩra no ndigũgĩtanga nacio akĩrĩ we kĩongo kĩa mũciĩ no korwo kĩongo rĩ ndũratambũra kwamba gwĩbanga nacio. Haya, thank you, congratulations. Thank you mũno. Sande sana cietagwo Regina Muthoni wa Kamau araiga mbeca ndĩ ciake. Onawe no tũgũtue mũhotani thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũka kwa ciringi 3,000 mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake ahũthĩra mũtaratara ũcio athi kwa mpesa athi gwa paybill andĩka 825454 account rim ekĩra kameme arĩkio ekĩra kameme ekĩra ciringi 99 na arĩkio ekĩra ciringi 99 ekĩra okay hatarĩ nganja nĩ tũgũcokia nĩgetha tũkũnengere mbeca na icon natũra from Facebook live wa share ũkanjĩra ngagũtambũra ha mĩtambo-inĩ. Bishop Jane mũndũ nĩ abatie icon ndĩ na weakness yakwa nĩ ngorotaga icon ndĩ na weakness yakwa nĩ nungaga maguru icon na weakness yakwa nĩ batie ku disclose uhoro ũcio. Reke njugi atiriri na nyambe njokie kaundu Archbishop auga kega muno uhoro wa distance miaka gutigana miaka kihiko-ini icon wendete mundu muno makiria ri nena miaka 5 kana 10 gugukira ri the best thing to do ni kwikira mundu ucio akoro muiretu ucio arahikirie ekiraga ka minister katire nigetha ndukaiguage ukihingika kana ukihinyiririka ri nawe ugekiraga kinyatha na kagoti ka ubani nigetha mukahanana na kairitu kariko gagutisha nigetha ndukaiguage tori threatened nawe akoro wahikira kamwana kanini nawe mukururi nawe uka make sure ati kamwana gaka wagekira makuo maingi nginya nderu no ugekirithie nigetha riria mwathie nako hari anduri ukonekanaga onawe wina muthu wina muthuri na mathina maya mothe mambagiriria andu mauma honeymoon tondu mutathiete honeymoon mwi honeymoon mukoragwo mwi sawa no mwi hau honeymoon ini ri he kiuria wa njuria ri ona kana muri in courtship ri ni ufatie kuga tondu ariri karanja love covereth multitudes of sins wendo uhumbagira mathina na mauru maingi muno no koni thugumaga uriri kana mwendo wakwa ni athugumaga uriri na tukiaria ro hau ndimarite na nie tondu uranyenda ni tondu ndirenda guka gwaka mucii nie ni ndigathina nie kai ni thugumaga uriri na kiaga kurate he ona nie ri ni wairingi na waithiuro na waithiurura nake ringi agakwira ati he nie ko ni uthugumaga kana ni ungorotaga ri nie maundu macio nie ndingihotana na handu ha kuingira undu-ini uthie ukuhe thina muthuri onage okihumbuta gicumbe mugithie toro akarigagwo urahumbuta cumbe ni undu wake tondu ni urarigiriria ka weakness karia gukauga kuguo ni wega kuga nigetha gikoni akwendete ona no akwira ati akau ni kaundu kanini ucio ni thina ukoragwo na andu no ngutware thibitari tondu ni akwendete no ngutware thibitari no thio thondekwo na tuthie na mbere na guturania ni wega kwira mundu ukamura ni ndimenyaga niki ni maguru makwa tari uguo ndoka tondu first impression is the lasting impression tiga kwihithira mundu tondu character ihano ihu ona wahitha agakuria waregire kunjira ndikina ni ndoi ndagitari ungiathiria guthondeke tuguru tu waregire kunjira niki na ni njui handu tungiathire uthondekwo tigage guthugumaga ni wega tondu haria waingira kihiko
ti uhoro wa muthenya umwe Karanja ni kwineana vio na riria waneana vio mundu ndagakuria wahithire niki ihiko nyingi irathuka ni kuhithanira ugakwa mundu ena ciana icio no tondu aturugamitie tuikarite uguo mugithii gucera kwao uratungwo ni mundu ireta na mami na tondu waregire kwira mundu ni kuri ona mundu racaria mundu wina ciana tondu we ndangigia maikaranie reke kihiko gitige gukuo tari wira kihiko ni gitige gukuo tari business igirirai mathina manyu mumarie ono gikoraga mundu wina situation HIV nake ni HIV twaraniria tukerana na tugwika atia na no turona ona no maragia tondu wonje ti kwiremo so it's good Karanja kwira mundu ni ngorotaga njirago ono kiarithia itheru njirago ndukitie gukoria witagwo Karanja agamba we ni ugoitheria ugatua ni githeru muraria so ni ukuona uria ku react ukamenya uyu tutingihotana yes Archbishop umenye kwina andu ingi muno matanoka kuhonoka rim makoragwo magithite gathabari ni ekuruga guku mundu ucio ni abatie kwira mwendo wake ni tutanona na aka ni thiete karugendo no disclose ka undu takau tondu ringi no gagiuke ku affect kihiko giaku leo history ĩrĩa ũngĩra mũndũ rĩ nĩ history ĩrĩa ĩna ũira hena kana kangĩũka no rĩu history icio ingĩ rĩ wata kwĩra mũndũ ukore ũtukũ ndarĩ ho nĩathire rĩu koguo maũndũ mamwe ta macio ma experience mũndũ nĩeraga mũndũ angĩkorwo nĩ ara sense ũndũ ũyũ no ũgoka rĩmwe for example mũtumia toguo twerwo nĩ bishop ena kana na nĩendeka ena ciana ũndũ ta ũcio ũngĩhitha rĩ no ta kumbũka waumbĩka thĩna no ũkaumbũka no rĩu maũndũ macio mũndũ mwathire mũhĩtũkanĩte ũguo twa accident tũu rĩu ũkwenda ũthiĩ wĩre pastor wanyu no here ũhoerwo cũrũ ta ĩrĩa mũndũ agĩte nayo ĩtinũke no rĩu mũtumia waku ndũngĩmwĩra tondũ rĩu wambĩrĩria kũmwĩra story icio nĩ athũkana na nĩ ambĩrĩria gwĩciria rĩu nĩgetha ũmwende kaĩ ahanaga atĩa arĩ mwerũ kana arĩ mũndũ ona harĩ mũndũ nguaga nĩngwenda ũnyonie ũrarega kũnyonia tondũ mũrĩ ona ũndũ rĩu nĩ wona nĩ mwambĩrĩria kũgucania koguo maũndũ mamwe ndũngiuga mama no tigana namo ta rĩu angĩkorwo ũrĩ waiya nĩ wega gwĩciria mũno ta nauga nĩ warutire ihu ndũngĩcoka wambĩrĩrie o rĩrĩ mwenda mũndũ ũmwe na no nĩngĩte nda igĩrĩ na ngaruta ndeto imwe mũndũ akamenyaga ndeto cia kumbũrĩra pastor wao kana mũhunjia wao kana mũtungatĩri wao na ndeto cia kumbũrĩra mũtumia waku tondũ ũngĩmumbũrĩra ndeto atangĩhonia rĩu no akwehereire auge na no ndĩracencaga mũndũ ũyũ arĩ na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩu kana ambĩrĩrie gwĩciria na nĩkĩ tũtathimire twambe ũrorwo ka ndũrĩ na mũrimũ rĩu all this kana ũkũria no ũcio mwendanĩte ta rĩu no ngĩra mũtumia waku harĩ mũirĩtu worĩtie na ndetĩkĩrire ndakahurũka nginya ũkamuonia mũirĩtu ũrĩa ndakwĩraga ndorĩtie rĩ ndakahurũka arĩikaraga kwĩra mũirĩtu ũrĩa wanjĩrĩte twanjĩrĩire mwana gũkũ na ndwekire ũndũ nĩ kũmũria wamũrĩtie akĩrega tondũ atumia nĩ atumia no nginya nĩ wamũkirĩti curiosity ona nĩkĩ wonete hau itarĩ compare na rĩu koguo harĩ history ya kwĩra mũndũ na harĩ history ya gũkira mũkaria na Ngai waku kana mũtungatĩri waku rĩu wahika ũngĩhika ũcoke wone maũndũ marĩa ũra-expectaga ti mo ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩu nĩ ũkũmathima na nĩ ũgũkorwo ningĩ ũmenyete atĩrĩrĩ ndathiaga kũhika kũu nĩ ũndũ wa kĩ tondũ ndũhikaga oro ũguo koguo wamathima wone expectation ĩrĩa nda-expectaga kũndũ gũkũ ona ndageria gũkirĩrĩria mũndũ ũyũ aroka akanjĩra no ngũrage agoka agakwĩra wĩciranagia atĩa even communication na language tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega Karanja ona ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ waku rĩmwe nĩ wega ona ũkĩmũhanda ona ũkĩmwarĩria ũgacaragia language ya kwaria na mũndũ waku so handũ ha gũteanĩra mahinda rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora wone gũtirĩ na expectation ngetanĩrwo ndĩmũrage ngora andũ aitũ ngora ciana citũ kĩũra rũga tondũ life ndĩrĩ rehearsal to rĩngĩ ũrathiĩ kwĩ mũndũ na rĩngĩ mũndũ ũcio ti gũkwenda kĩhiko kĩigagwo wendo-inĩ
Rĩngĩ anyendire na gakari karĩa anyonire nako, agĩkwenda tondũ nĩ wĩkaga kwĩbanga, after 3 weeks nĩ wabutwo. Koguo kĩrĩa ara expectaga kuma handũ hau rĩ, nĩ gĩathira. Tũmĩario twega tũrĩa arakwaragĩria rĩ, tuirio twega arakũrugagĩra rĩ, ũkambĩrĩria kuona ũyũ nginya Poison no eke atĩa, na nĩkĩo tũhetwo roho wa discernment. Tũtiĩrĩtwo tũhike tũkĩge. Na mũndũ ũyũ ti mwarĩ wa nyũkwa, na mũndũ ũyũ nake ti mũrũ wa nyũkwa, nĩ andũ erĩ muokire mũthondekane, tondũ kĩhiko nĩ gũthondekana, na kĩhiko gũtirĩ hĩndĩ kĩgraduataga. Na rĩrĩa ũkaigua perfection gĩthiko-inĩ, maybe mũndũ ũmwe ndarĩ sawa, ona ithuĩ mabishofu no tũhĩtanagia tondũ tũrĩ andũ na ti roho hikaga, nĩ mũndũ na no ũgakora nĩ kũgĩire na conflict nyingĩ mũno makĩria, nginya wakorerera ona kĩoneki gĩaku ndũrahota gũgĩtwarithia wega. So handũ ha kũgerwo ngero kana kũgera na ngero rĩ, mutiohorane. Good. Rĩu Archbishop, you know, kwĩna ndĩngĩ mũno maigagĩra thĩinĩ wa kĩhiko na ingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Marakara ma mũndũ ũyũ me igũrũ mũno. Marakara mabatiĩ gũkorwo magĩcobote thĩinĩ wa kĩhiko. Na rĩu kaingĩ andũ acio arakarire nĩ moĩ kũhitha mũno. No moikarania rĩu nĩrĩo mũndũ akoraga ti mwega. No mũndũ nĩ onaga tũcaini tũnini. Ta rĩu harĩa mũreranĩte mũcemanie ũgacererwo ndagĩka 15. Rĩngĩ nĩ mwahingĩrĩrio na hau nĩ matatũ. Mũkare mwahingĩrĩrio nĩ ngari kana bara kwagĩa kaũndũ. Ũkona wakinya mũndũ ũcio nĩ ahuhia mũno. Arahuhia ta munyi. Aikwĩraga rĩu niĩ mũndũ endaga wakorwo ndũkũhota kũmĩki ũkauga. Nĩ wahĩngĩca mũno rĩu. Mũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũmenyo tene. Niĩ rĩ ndĩ gĩthemba kĩrĩa kĩngĩhota kũikara na mũndũ mũrakari. Tondũ harĩ mũndũ wanathoma ũguo akĩrega kuoya ikinya agĩka divorce. Tondũ no mu divorce nĩ ũndũ wa marakara. Waremwo nĩ kũũmĩrĩria. Tondũ ũngĩkĩgũthaga ũrũhĩ kĩroko na mũthenya na hwaĩ-inĩ no ũrĩa oya ikinya. Rĩu rĩ mũndũ wa kũrakara aikaraga na mũndũ utafiraga marakara. Tarĩu agĩkorwo nĩ warakaragĩrwo nĩ baba wanyu mũno na mami wanyu, we ona ũngĩhikia mũrakari ndũngĩbirwo. Wamenyerire. Ĩyo nĩ cukuru ũthomete no karĩ. No angĩkorwo warerirwo nĩ aciari makwendete, ndũngĩcoka ũnyitane na mũndũ mũrakari, mũgũtigana na mwaka ũmwe. Temperament nĩyo ĩtagwo temperament. Temperament nĩ part ya kĩrĩa mũndũ aroraga atanaingĩra kĩhiko-inĩ. Na nĩkĩo mũndũ oragia friends cia mũndũ. Rĩu rĩ nĩ wamenya mũndũ ũyũ nĩ ndĩragĩciria hihi tũgaikara nake. Mũndũ mũmona nĩ mũrakari. Tondũ angĩkorwo warereirwo kũndũ wendetwo, we ndũ understand kũrakarĩrwo nĩkĩ. Ũngĩrakarĩrwo nĩ wahĩtana. Maindi nĩ atharũka yothe. Na ndũngĩcoka kwarĩria mũndũ ũkamwĩra rĩu niĩ ndingĩ understand kĩrĩa kĩngĩtũma ndakarĩrwo ũguo nĩ ndiriguo nĩ atĩa ngwĩka. No mũndũ rakaragĩrwo nĩ ithe akanegenio mũthenya nĩ agĩire na defense mechanism. Ona warakana nĩ ũkwĩra rĩu horera tamba ũrĩa kanyamũ. Tondũ ena defense mechanism. No, defense mechanism nĩ kĩũndũ kĩna thĩinĩ wake kĩa kũhota kwĩgirĩrĩria marakara macio ndũrĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Mũndũ wanahũrwo mũciĩ kwao rĩu angĩhika ona negenio nĩ ũgũkora na anacenjia. Ona nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩyo no twĩra twake araruta. No mũndũ wetagwo baby atĩ agĩkinya ũguo oirwo nĩ ithe na igũrũ, eciragia ndĩrahikio nĩ mũndũ ũrĩ njoga na igũrũ. Rĩu angĩaga gũtara mathabu wega ahikio nĩ mũndũ cold, ũhiki ũcio ndũthiaga mĩaka 5. No nginya ũtiganu. Nĩ kwĩra rũkũngũ. Rĩu ũguo orie nĩ wega mũno. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora temperament ya mũndũ. Nĩgetha ndũkahikanie na mũndũ ura expect ni arĩrakara nĩgetha kũnegenie nĩgetha kwĩrene ũgakora ndararakara. Ũngĩkora wĩ thĩinĩ wa kĩhiko na mũndũ ta ũcio ũbatiĩ gwĩka atĩa na nĩ ũkĩhikire. Rĩu ũngĩkora wĩ thĩinĩ na nĩ waregie kũrora na wĩ thĩinĩ twĩraga mũndũ number 1 ũkirĩrĩrie. Tondũ rĩu mũndũ ũcio wagimarire agĩkinya kũhikania na ndarĩ atiga marakara. Ndũngĩhota kũmũgarũra na mũthenya ũmwe atige marakara. Na rĩu hau nĩho tũkaga kĩndũ gĩtagwo counseling. Atĩ tũgathiĩ tũkorana atĩ tũngĩgakora twĩna thĩna rĩ tugathiĩ kũrĩ ũ. Niĩ njĩraga andũ nginya kamwĩstĩ arĩa meranaga oka tũikaranie nĩ ndona wĩ mwega nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrana atĩrĩrĩ to twaikarania rĩ ũngĩgeciria kũhũra rĩ no ingĩra ũ hĩndĩ ĩyo ndũĩ mũndũ ũmwe gũthekaga ũtinde ũkĩra mũndũ ũkĩrĩ mũndũ njĩra we ũngĩrehe thĩna biũ gũkũ nyona nĩ ũkũbagabagia biũ rĩ no ingĩra. Okay, no ũkĩre my brother. That's how people talk. No ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara mũciĩ ũkĩmenya ndũrĩ mũndũ ũngĩra na mũndũ akwĩrire ingĩkaigua wĩrĩte mũndũ
ni ngukunyite ni ukona riu ukitike huko kiega mutumia nda kwigira defense ate hari mundu ingira ona atumia hunjia niguo ndimeraga mutumia ira muhunjia wake riria makenete ungenda hera thina no ingira tondu ungira mundu agiku wera bishop wakwa ati ni ndakuneganirie wa mwira niki na ndukujirite ni ukumwira mukurutania hau mukurehana thina utari woneka ko mundu enda kubanga tene na nie ni ndekiri ugo na mutumia wakwa miaka iyo twahikanirie ya tene irathi miaka riu turathio hakuhi 35 ni tweranirie uguo ngimwira ingikurehera thina biu na ndehe kiongo guku ndehe thina biu no wone riu muhunjie ni athukire ri no ngira akisuggestira no njire muhunjia ngania ngimwira ye no mwiri ucio ni murata wakwa no anjiria atatu ngimwira acio iga namba ciao arehe mwaki nake ngimwira riu weri ni tuge ni warehe thina guku uge ndukuhe gikindirio na nini ingira u nake tukiaria no ingira okay tutikire twakirana ndo ni ngoragwo ngimenya ona riu namba icio cie thimu-ini yake mwaki ingirehe ri no ngihura ukawaririe mundu waku ria thukire riu iyo itagwo security ni kwiigira security gukira muhitanie na mundu uthie gwa cifu agioka kuma wira ri akore cifu hau njukire goko ndirakeigua ruite kurwa hwai goko ndoreka ni ukunyihia to ni cifu no athie ni ukumwira urirara gwa cifu nguthina kugwa cifu ni mundu endaga kuga tene na kuri athuri mari tendency iyo mutumia akuhitiria ri ndukumwira ni waigua uru na hari makinyo kuya ona ringi goko Africans ni twagino ni ku understand atumia ni makiragira mundu ona ndira mucemanio wa mabishop matheri na ndira moririe bishop utari wakirirwo oe guoko uti mundu roire kugo thina mai oko butiko witore gukira nyamu yo etagwo silent treatment na kuri arume aria marerirwo ni amami wao ri nao nio makiraga ukaigwa mutumia akiuga oyo ni angireire nderiga kunjariria akauga ni ona ndongerera riu ndi ukwariria ringi riu iyo etagwo silent treatment riu koguo mundu ni aheagwo kirudu ta kiu nawe ugakorwo nduramenya bagirwo ni gwika atia wona kiundu ta kiu riu koguo ni twagirwo ni kwiigira ingira u ungirehe thi riu kuri athuri metaga muciario mucie matha no mugiuke na muthe nego mutumiraga taxi we mutumia akiuma wira-ini ri agatugwo ni uthio wa mami wao ti matha-ini no ni mami wao muciari kai matha mukire ona thogwe haha wakinaina riu wakirikia gukenanira nao ri wakira muthe ndagika imwe kai urairia ciari nie njugire ndingikira areba wokire ndakwira ucio mutumia ambirie kurirwo ni kiongo hau ekurirwo ni kiongo nginya magathie tondu riu wamwika ambush ni tore mundu etagirira mundu kamwika kiundu no riu we urauga njugire handu ha ukuhura handu ha ukunegania kana gwike uru uria arume mareka atumia njugire ngwitire aria maguciarire makwaririe no ri mona njirere yagerwo hari mutumia ni bitire yo no amubitire biu na hindi yo muthe akenete muno akiugaga riu ukuri guku na kanyama tutireire riu karigwo kumera ati mutumia kumera ati na niwe riu uguo kwihithanira ti wega ona kuri atumia mekaga uguo mathandu kai waikarire ati utari wanje ugiuka ugakora mami wanyu hwaini ringi ukai mucerere ahetwo horo akaimba akwira riu reke ngwire niwe nie ndia kureririe uria urenda gwika ha muci uyu nginya mura kai tondu wirirwo atia tiga gwitua uramenya uria gwikire riu no na atumia mari kunyitana eri ithe Solomon ndaugire kabo wikare kona ya nyumba gukira guikara na mutumia akibebe nyumba imwe ekibebe igiri majitanite thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga tũrathiĩ na mbere tũkĩarĩria hihi tũngĩhota kũhoreria mbara cia kĩhiko na mbara ciumaga kũ thĩinĩ wa kĩhiko macio mothe no tũgũthiĩ na mbere tũkĩarĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga no ndĩrakũmenyithia atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga nawe no kwĩbanga kĩmũhuko tũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha we ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũkũ-boost in one way or the other woe thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill kwandĩka 825454 account nĩ wĩkĩre kameme wĩkĩra ciringi 90
9 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ waraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgũikie mbere, ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke na 825454 account rĩmwe wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Hatarĩ nganja thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgũkorwo tũkũnengera mbeca na tũgũikie mbere. Bishop Jane, rĩu rĩ tũkuga mbere rĩu no akĩrora wona ka mũndũ nĩ abatie kwĩra mũndũ mathĩna marĩa ena mo thĩinĩ wa kĩhiko. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, waigua mũthuri waku nĩ aranunga iratũ, nĩ aranunga magũrũ ndakanua na rĩngĩ ona ndarethamba kana kĩ, we nĩ ũbatie kũmũ approach na mũtikĩrĩ mwa discuss ũkĩmuonania ndirĩ comfortable na maũndũ maya ũreka. Nĩ wagĩrĩire mũno na wagĩrĩire na wa mbere wambe ũmũhe tũirio, ucoke umuonie wendo munene muno tondu muthuri hingo ciothe angionio wendo kwinyihirio kurikongonaicwo acoke asubmitirwo ni athikagiriria no kuri undu ungi we nawe thikũ ici ndwithambaga athuri matiendete ona hanini gukirirwo no muthuri ungi mutua kana umwendete na my dear ni ndiramenya niki kina thina ndikaniriwa yani ugacaririria tumaundu wifange wega ona mundu ni oyaga muthuri wake ahetwo tubeca twa kiama tondu tubeca tou ni twa muthuri waku na ni twaku na niki Archbishop oigire mundu ni agatiga nyina na atige ithe magie na indo ciao ni wega ona rimwe onawe ukoyaga muthuri waku ukamutwara ukamweheria environment-inĩ iyo ukamwira na heka ndenda twarie ona ni ukamugurira karoroni ukiumwirite kuri murie niki giki thikũ ici tutu ni twathuri marehaka yani ugacaria language twika ndiukana ni nguhuthira language njuru aikorwo no kununga tu muthuri ni ara provide angikorwo tu no magego araremo na ni ara provide na ni mwendanite ri twika murata wake nigetha umucenjie tondu githiko ni guthomana andu mathomanaga na handu he wendo even approach irio kwa approach muthuri unayo no umuteithie tondu kungi ndangirwo no we ni ukumwira umutwarite kahua ti uru gutwara muthuri waku kahua ona ti uru gutwara muthuri waku dina rimwe ni wega kwaga kugambagira maundu mothe bedroom limwe mukaumagaraga mugathii mugaikara handu mukamwira nawe ukamuria atiri nie na nie ri ni hawonaga ndina kasoro gakwira ati thikũ ici ri ni ugucagucagia nguo ukamwira warora ri geographical context iri hana ri nguo ici nicio irau mugakorwo na uhoro wa kwaraniria mwina wendo gutari na ngumano tondu kiu ni kindu giaku na iria muthuri waku aranunga ru ni rubaru rwaku onawe we mwenyewe ni uraigwa handu ha kumucambia twakorwo kuri kindu andu athuri mathuire na ni kuri athuri Archbishop mauga ni ndukana njitire mundu nake mundu tocio kwiraga ndukana mwitire mundu ri tondu wa pride ri kihiko ta kiu na kio ri mutumia ni akoragwo endeirio guoya muno no ngiona mutumia uretikira kwira muthuri wake ni aranunga kanua ni mari ndugu na ngiuga haha hindi ingi ndokire ndukana hikire mundu mutangiringa na itheru na ndukanahikire mundu mutangithaka nake tumaundu tuu tuingiragirio itheru-ini guthaka-ini riri ringi ugakoragirira muthuri ni agirire na nduna mucinurania mbere ona ya ciana so ni kuri maundu ma kwariria nyumba na ni kuri ona hau hanyu nja no mutware munywe tugathubu mukiaragia ona ko ya njege ukamwira ati riu ni ndetora atwara ndiraigwa ta yusi tarikio uyu mugakirieti githako gia githemba muthuri ucio ndangirakara handu hoture kuiguaga uru nduramwira ni wendeirio guoya na wathuri matigage kwenderia atumia guoya to ringi na mutumia no ende kuona undu no ma endeirio guoya guoya kumwira ni anungaga arege kuriha thukuru guoya kumwira ni ateaga iratu arege kundwarira mwana cukuru kana arege kuriha nyumba reki andu matige kwendaniria guoya kihiko-ini be friends ukanjira na wendo ngakwira na wendo ona andu marora hihiko gitu magakiandimayaga tondu tutiumanagia na nja na ni tuthikanagiriria. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ndika nawe uraturera wahikirie murata waku hi murendo waku no mwire undu no mwaranirie hi nuonaga nieragwo kana nderagwo kiu nikio turero ni wega muno gu consider maundu macio mothe hindi ya thini wa kihiko na tugacokia ngatho cia mwanya muno no tugacoka tuko tukirora ri kwina muthuri Archbishop etikitie kwao gutiathanagwo ni atumia nderagwo na background yake ni mwitikirite guthikiriria mundu tucio tungiota kumuhandwa atia tugagucokeria ngatho cia
mwanya muno tondu twarite hamwe thini wa tabara ya kwibanga na ngicokeria kwena mundu ngwe ciringi ingi na ingi ciringi 300 nake mundu ucio no nginya akorwo oete thimu yake oya thimu yake agathi kwa mpesa agathi kwa paybill akandika 825454 account rimwe agekira kameme agekira ciringi 99 na ariki wikira ciringi 99 agekira okio ringi mundu ucio no nginya akorwo oete thimu yake oya thimu yake agathi kwa mpesa agathi kwa paybill akandika 825454 account rimwe agekira kameme agekira ciringi 99 na ariki wika uguo agekira okay twitikirie twambe twikirirwo hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na tabara ya kwibanga. Urerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV no turatana hamwe nawe na ario thi marathi na mbe kumagitwari wi rathi na mbe kurugitwandikira Pastor Ben wa Megatenda kure mitambo iri muno mundu tagwo Njoroge pesa wikure mwena wa Kigumo ni raturira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na mundu tagwo Vice wikure mwena wa Smek Rehabilitation Center thank you na ario thi marathi na mbe kumagitwandikira tugacokia ngatho guthoma message yaku thutha wa kaida gatari kunene ne gucokeria ne nguite kwena mundu tukuhe mbeca haha ciringi 300 no cio niwe turenda kunengeria mbeca ciake nigetha ikare na cio mundu woire thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andika 825454 account rim ekira Kameme na ari kiwikira Kameme ekira ciringi 99 na ari kiwikira ciringi 99 ekira okay ari kiwikira okay etera ndimunengere mbeca uringi mundu woire thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andika 825454 account rim ekira Kameme ekira ciringi 99 cha mutu negere muhotani ucio nigetha tuthie na mbere gukorwo tukimunengera mbeca ciake muhotani witu etagwo wa ruguru wi mwega uhoro waku mwega wi mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya ni ndi mwena wa Kimbo gukuruirwo ndagwita na ihenya i tondu kuigite thiini wa kihitahitano gitagwo Ndumu na Roto ni makuo maraiga we niwe muhotani witu hwaini wa muthu wa ciringi 300 wow thank you na ngwire congratulations tondu wa guthie na mbe na kwibanga thank you asante sana thank you so muhotani witu etagwo Jacinta wa ruguru niwe muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300 no utuke muhotani witu wa mbeca rota icio ayako ni gwitikira kuya thimu yaku thi kwa M-Pesa athi kwa M-Pesa athi kwa paybill kwandika 825454 account rimwikire Kameme wikire ciringi 99 na wari kiwikira ciringi 99 wikire okay na wari kiwikira okay unjire nigetha njuke ngunengere mbeca we rathi namba korwo gwiturira kwetukira Facebook turakwira wacio
wacio kanjira wa muindiri mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno wa bu miri wa ruguru. Thank you Ben Babajoro, thank you na aria maraturira wa share the video wa share kanjira gutambura ha tugithi na mbeko tukibanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guthi na mbeko ro gitutwara na njira njega. Njeri wa gathuni kujite mitambo-ini muno Erija wa kure kwa Dede Nyoro, thank you so much sana. Hena marajira wa kwa Derikaga no Ngai ni mwega no tuigite thayo. It has been a year of ups and down, gone through almost all cycles. Thank you so much. Ndikugweta ritwa riaku no ke mitambo-ini muno araiga ucio maikanitie mwako muno kugia na kuria magianite nake ri magianite na njira nene muno na tugacokia ngatho cia mwanya mutondu wa uguo utwanite hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere korwo kinyandĩkĩra mitambo-ini na no gucokia ngatho cia mwanya muno wa thiĩ na mbere korwo ũgĩtwarĩria. Archbishop kwĩna andũ aya makoragwo matiaragĩrio wendetĩkĩtie mbarĩ yao matiathagwo nĩ atumia ona rĩngĩ ona kana vice versa nĩ mũndũ ta ũcio ũngĩndiru nake atĩa? Rĩu mbere nĩ kwamba kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte hane ũguo. Kaingĩ tũhanagio ũguo nĩ society nĩ ũndũ wa expectation. Rĩrĩ waiguĩka nĩ ũrenda kũgĩa na mũtumia rĩ, mũndũ nĩ onagwo nĩ arata na maĩ kwarĩria na maĩ kwĩra rĩu rĩ ndũgakĩreke mũirĩtu ũcio nĩ ndona ta ũngĩmũhe nafasi nĩ ũgũikarĩra nĩ kwenda gũkinywo bureki ũrerwo kando-inĩ ũcio mũirĩtu nĩ ũrakĩmenya nĩ mũthomu gũkĩra wĩmenyerere ndũkae gũconorithia family ũgĩthiĩ gũikarĩrwo hau nĩ mũtumia. Rĩu angĩkorwo nĩ waheo advice ta icio rĩ mũndũ athiĩ kĩhiko-inĩ nderaga mũtumia wake na nĩ ndĩra advice-ĩtwo tondũ ndũngĩmwĩra. Rĩu wathiĩ kĩhiko-inĩ nĩ mĩkakati ya kũ make sure ndũkũreti family down na ndũkũreti friends ciaku down. Ona kũrĩ mũndũrũme ũgũthaga mũtumia rũhĩ ageni moka nĩ ũndũ wa expectation ya society. Nĩgetha amenyeke na rĩu niĩ nĩ thiĩte handũ twĩna mabishop mangĩ tũrĩ andũ atano tũgĩthiĩ gũcerera mũthuri akĩgũtha mũtumia rũhĩ tũrĩ o hau mabishop macio mothe. Rĩu tũkĩmaka tũkĩhaũka na mũtumia agĩthiĩ kiceni akĩrĩraga. Rĩu tũkĩrigwo atĩrĩrĩ tũkũmwambia ha ndonire ndĩmuone kando handũ ha ndĩmuone mbere ya andũ ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ akĩnjĩra rĩu ndũ inyuothe nĩ wega mũgakĩmenya atĩ ona wakorwo niĩ baba ndagĩtũmire thome niĩ ndakinyire standard 8 na rĩu ũyũ nĩ wakĩmenya nĩ hĩndĩ arakĩkire nyamũ ĩyo mwĩtaga master. Rĩu no nginya agakĩmenya no mũthuri rĩrĩa harĩ andũ no nginya rĩu andũ othe magakĩmenya na agĩtwĩra ona ta inyua nini no nginya mũciĩ ũgakũga ũgakamenyeka nĩwe mũthuri. Rĩu advice ĩyo nĩ andũ aigana manyitaga. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ũcio ndangĩtĩkĩra kwa admit harĩ andũ arania expectation ya kuonania we ndathagwo maugaga ona matiĩtaga gwathwo nĩ atumia gwathwo nĩ aka. Rĩu akiuga ũguo nĩ kũmini ũcio mũtumia nĩ egũteceka. Na kaingĩ andũ a mũthemba ta ũcio harĩ andũ arĩa angĩ nĩ ega mũno tondũ threat yake nĩ mũtumia. Koguo ũngĩona mũndũ arathũka he mũtumia no harĩ neighbors ni mũndũ mwega harĩ andũ angĩ mũndũ threat yake no mũtumia. Nĩ kwenda arore no wa mũtarina no wa mũticirie ũhoro wa mũtumia. No ona angĩgũtuĩka mũndũ akĩragĩrwo mũciĩ akerwo ndũgacoke kũrakara wona nĩ ndahutahutia mami wanyu tondũ atumia ũngĩmahe kamweke nĩ megũikarĩra kĩmwana ũkona gĩeka ũguo mendaga gũcokio raini tathiĩ rĩu ahikanĩtio mũrute advice ĩyo ĩngiuma. Rĩu we oĩ mũtumia waga kũmũnegenia na nĩguo gũthiĩ areke ngwĩre ta rĩu mũtumia mwerũ rĩ mũtumia mwerũ ona ndũngĩmũnegenia tondũ hana atarĩ gũgũthoma nĩ wenda kamũtĩ kamagego ndũnyue karia haya ona nĩko ngwendaga ũguo nĩguo andũ matwaranaga. No rĩu aikaikara rĩu nĩ ũkũmwĩtia maĩ maya maito matatũ ngwĩrire maĩ reke ngũrehere agathiĩra ndĩrakĩaria ũguo na bishop ũrĩa nĩguo mũtumia arĩ gũikara rĩu ũngĩtinda ũkĩmũteng'eria nyũmba ona no age kũrehe trust ũgĩre mwenyewe wĩkĩrĩra. Rĩu mũndũ ta ũcio batiĩ kũmũ-approach atĩa? Rĩu mwekĩka ũguo rĩ ithe ndona rĩu mũtumia ũcio rĩu kuma hau nĩ woya mĩkakati. Rĩu koguo mũndũ ta ũcio kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ rĩrĩa akenete no rĩo angĩthondekeka. No ndũngĩmũthondeka rĩrĩa ahana ũguo kana rĩrĩa wamũhĩtĩria
nĩ kwaga kumwathĩkĩra na ihenya ũrĩa kũrahoteka na athuri tacio nĩ risk mũno na tũirĩtu twa wĩra toka irĩtu ka wĩra nĩ gwakagwo na ihenya na gakamuthoma gakamenya ĩno nĩ hatari endaga gakanjust nĩguo kambĩrĩria kuona gakanga nĩko gatumia nĩ karaingĩra na ihenya tondũ no amenya rĩu wĩ mũtumia nĩ ũkugaga wĩna right ciaku ũkĩrĩ mũtumia no gaka to gatirĩ right ũkona nĩ gathoma na ihenya nĩ kanjust no kaigua kiuga gaka irĩtu no ngĩtinda na kwa handũ ngĩrakara we ndagĩka 10 ũrori wauma wĩra twambĩrĩirie kũrũganĩrĩra haha rĩ mũndũ ta ũcio ndathondekagwo rĩrĩa arakarĩte tondũ kĩhiko kũrĩ o hĩndĩ andũ makenaga magatheka wega rĩ nĩrĩo rĩ mũndũ amwĩraga na ũgugi mũnene mũno kamwĩra kaĩ rĩmwe ũngĩtuĩka mũkari nginya mũndũ akainaina biũ akona to kũmũraga ndigĩkũraga ũguo no ndũngĩthondeka mũndũ ũcio na confrontation tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũma hane ũguo ndũkana mũconfront koguo ũngĩmĩrehe no agoteme nĩ mũkuonana tondũ nĩbe ena tugaga psychological tũgĩthoma psychology tugaga atĩrĩrĩ nĩ aragwĩtigĩra mũndũ ũretigĩra mũndũ arutaga gĩthũri gĩothe niĩ no wamenya ona no ngũhũrĩre mbere ya andũ no nĩ ũramwĩtigĩra rĩu waruta kĩbunjo kĩu guoya ũcio kaumbĩra ũkonania ndũrĩ na guoya no ũngĩthimwo wega nĩ guoya wĩnaguo wa mũndũ ũcio gũgwatha na likely mutumia ũcio ena quality nacio njega gũkĩra na icio ciratũma mũhorie ta rĩu tocio wahoragio ũcio nĩ gĩthomo masters tondũ rĩu tuoka hau twambĩrĩirie kwaria gĩthũngũ tũkaĩ twakĩmenya mũthuri servants of God you have come oh praise God this is our humble home tũgĩkĩona no ũra control mũciĩ rĩu koguo ĩyo competition for control mũndũrũme wothe ũkompitaga na mũtumia wake kana gũcinda na mũtumia wake nĩgetha oneke nĩ ara control mũciĩ ndendaga kwarĩrio hena andũ atĩ mũrata wake ũkauga rĩu kaĩ mũtagĩkĩarĩria mũndũ wa Ngai mũkĩmwĩre ndaraikara wega gũkũ rĩu nĩ weka mistake ĩrĩa ĩtũmaga hane ũguo hau nĩ ekũnyiha to hena mũgeni no athiĩ ndũgacoka mũndũ ta ũcio aragĩrio rĩrĩa akenete no kamwarĩrio kĩmwĩra na ndũgakĩrakare akwĩra ndikũrakara ndugĩ kĩrĩa kĩragũthĩnia rĩu ũcio nĩ kũmwarĩria hĩndĩ ĩyo mwĩre na acenjagia hanini agacoka ũrĩa ararĩ hau acenjia hanini gũkuonia nĩ ambĩrĩria adjustment mũndũrũme nĩ kĩndũ gĩtĩi ndenda kuona mũtumia nĩ acenjia biũ thutha wa kwĩrwo koguo mũndũ acenjagia hanini agakena ũgacoka ũkamuonia no njikare ũrĩa ndĩrarĩ no nginya ndũgakue ngoro wona hau aracenjirie hanini nĩ harakuonia nĩ araiguire na aretĩkĩra nĩ ahĩtagia no nĩ ũndũ wa pride ĩrĩa ĩtagwo ego ya mũndũrũme no nginya akũpurubure na no njagĩrĩre gũcenjia nayo wona nĩ acenjio ka understand nĩ acenjetie mũndũ rĩu wona nĩ wakuru rĩ rĩu ĩyo nĩyo njĩra ya counseling no ndũkamwĩtĩre pastor ndagwĩta rĩu arĩrie mũthuri ũyũ na mũthuri ndauma rĩndĩ haya kaĩ mũkwarĩtie na pastor mũke mũnyingĩrĩre no ũrĩa andũ maragia na rĩu pastor nake mũgĩ mũndũ ndathiaga kwene atahetwo assurance mwene mũciĩ nĩ arakwenda mũndũ ndetagwo mũciĩ nĩ mũtumia mũndũ atĩ nĩ ũrenda njoke mũciĩ ndũkĩra itho akavuga kĩhũrĩre kathimo no ti wetwo nĩ mũtumia ũthi mũciĩ no kĩrĩke ũru mũno no muge harĩa mũkwarĩirie nĩ mũndũ abatiĩ kuona rĩu kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩathiĩ extreme na wone rĩu haha nĩ harabatara tension na andũ anja na aciari nake nĩ ũbatiĩ kuona rĩu nĩ kũhĩtanĩria nginya cibũ nginya cibũ rĩu nĩ abatiĩ ũngĩambĩrĩria kuona threats atĩ mũndũ aratinda agĩkũra niĩ no ngũrage niĩ no ngwĩke ũru kana gũcokeraga maũndũ marĩa mwarĩtie tene kana kũrĩ kaũndũ rĩngĩ wamũhĩtĩirie tene ũgakoragĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ mwaririe na mũkĩrekanĩra no arahũthĩra weapon ĩyo hingo ciothe na rĩngĩ no augire sorry ndekera ũndũ ũcio ndigacokera rĩngĩ nake rĩngĩ agakorwo arĩ na iũndũ ciake agokaga ebũrithĩtie harĩ kaũndũ mũrenda mwarĩrĩrie no thaa ciothe akoragwo erĩ na bunjo koguo hĩndĩ ĩyo nũge mũndũ ũyũ ngeretie kũgwa thĩ ngageria kũmwarĩria
ngageria kumwira maundu maria twatiganire namo tutigane riu nikio ndona ari wega handu ari ngerori tondu ari uguthiritanio maita meri matatu itondu ngugi andu ni mathiritenaga ugeciria mundu no we gucenjia na mundu ni aminite kana ringi ni arahuthira indo ingi njuru itondu mundu ona ni athiaga na kuaga tongana na indo njuru ikamuthukia mutwe koguo ni wega gwita murata wake kana gwita ona cifo kamarate nie kihiko gikiri ni ndirona ta gutari thie wega mundu ari oguthiritani maita maigana handu hothe hangigia threat ya gukuraga ya gugwika uru nie ona no nguingatanie ni wega mukaririria to ringi na ringi mundu kuri kindu no amenya kwina stress nyingi muno na andu ni maragerera maundu maingi muno na kuri o kugena na huwa kirote ungigucia kinari meciria igakoni giathukanira nawe koguo riria wambiriria kuona mundu waku ena tutabia utaratu understand ni wega gucaria mundu mwariririe ahekorwo hena andu makoretwo mena thina etizona raita note ha Bishop na mwĩtĩkiri wega ni guka ni atungatiri na mekunyandikira haha ingi muno tondu riu atumia atungatiri makorwo makimenya atiri mutungatiri uyu ndangimuhura tondu acirika ni mekumira riu atungatiri mena thina muingi muno tondu atumia aya maturama mangathagiria na advice versa nginya athuri ndigatuike ati ndirakubase na atumia riu tondu uyu mutungatiri uyu kanitha-ini ndangimuhura ndangimwika ati riu mundu akameria hia ati mutungatiri uyu ndangingata mutumia uyu tondu society ni nyithanitio na wira wake riu andu tacio megwika ati taru hena mutungatiri wiriga kuhurira na ndigukimweta ritwa riake kanjira mutumia wake ri ona ni angathagia ona ndekwenda monane nake kimwiri tondu no kumutindika atungatiri mangiota ati akuruta giterege-ini giki riu undu wa mbere ri mwena wa atungatiri ni ati atungatiri ni mamenyerete gwatha andu rugamai ikarai thi igai maitho lehe mbeca mbere irukai no ugo wathikirwo mundu ni ariagwo ni njohi etagwo njohi otongoria okario ni utongoria wathi mucii ri ugakorwo ura expect muno ati agikorwo njathikirwo ni atumia 500 ri gatumia kamweri diagere na no amenya atumia acio mekanitha matituragia ciuria ora ngobera tarugarugai ukuona nginya megeretie muno kuruga no mutumia akongi mura tarugaruga ukuria niki riu no ona riu ni ukurigwo no riu na riu hau niho tuhigicanaga na atumia itu tondu tumenyerete gwathana na tutiuragio ciuria na tutingathagirio no riu mundu angathagirio ni mutumia ahetwo weapons ne ngai cia gukwira ni ura mistreat ne mwene gukirira ire ngi ni kungathia ire ngi ni kuvura ire ngi ni kurega gukwariria icio ahetwo weapon ni nisha nigetha kuonie ndurahandwo wega na mutumia agikarega maundu ma bedroom ti ruwa raigua athi ha bedroom murutanitie kunene riu koguo ri ni tondu ithue twi perfect tutietakagia ati no tuhitiria atumia ithuĩ twene atumia matuhĩtagĩria no ũngĩrora kaingĩ tũngĩikara mũtungatĩri nĩ arenda mũtumia wake behave ta mũcirika na mũtumia ti mũcirika tarĩ mũcirika ingĩmwĩra we ta ndehera maĩ maya ndakwĩra ona no aunĩke akĩgĩra maĩ akũrehere maĩ mũtumia akwa ingĩmwĩra we ta ndehera maĩ maya nĩ ekũhe ndagĩka ingĩ 5 cia tondũ hakĩrĩ ũndũ egwĩkaga arĩ na ũndũ ũngĩ egwĩkaga kana ona harĩ thimũ kũndiraga nayo no mũcirika ndangĩnjĩra he thimũ ona kũrĩ mũcirika akĩaria na thimũ ngamwĩra we bwana asifiwe kũhana atĩa akera ũcio ndagĩka tiga agatinia no mutumia aku ndangĩtinia we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtinia ũtige kũmwĩra ũguo ũramwĩra ũkũhota kwa just kuma kwĩ mamũraka ũke kũndũ ũngĩũrio kĩũria nĩho hatũhĩngĩcaga na mũtumia aku agĩkũria ciũria 2-3 ũrege gũcokia wega bedroom nĩ yathũka for example karike mũkwaragia nyina Maina tondu ni arorire na mukiari na nyina Maina uri aratheka ri ndarona toramwira uhoro wa mburu uri araurire hwai riu ri agoka kuria si muthi nyone nyina Maina eguthekete gutheka kariki mukwaragia haya ithe cio ti mucirika wakwa niki urenda na ucio ni wira niguo ndeteirwo ni Ngai no gwafura no wambiririo nake ne ukuni uria kufuragwo mutumia ni reflection yaku ungemuonia bara yukumiona urerwagwo ungemuonia gutheka icio ni cio ritindaga ungemuonia kwendana mutumia akoragwo ari reflection koguo ithuĩ mapasta uria uronia mutumia niguo reflectaga
riu koguo ongimuonia ta riu nie wakwa rimwe ndamwiraga anjuria ndatu cia wira wa Ngai ngamwira ugatigana na maundu maria utetitwo kuroteteirwo tigara na ukageria kudeal na maundu ma kitchen mucie nona mutumia ucio naikara uguo no amucokia na akiri ni gwetha haria ekunyitira ekuhinyira hari kiuria ndiuria njirwo ageragia muno kudeal na maundu ma kanitha leo no kuma hau leo no athoka yani koguo ri ndira blame mutumia wiki ndiramurembu andu acieri mutumia ni agirirwo ni kumenya muthuri wakwa aigwetwo ni atumia othe muthuri wakwa eraga atumia marugaruga makarugaruga koguo ri muthuri wakwa ni amenyerete gwathikirwo koguo ingi agiuka guku ndaga gwathikari ni ekurwa nanie kana oka muciiri ndaga kubehave ta uri ara expect andu me kubehave gari ni ekurehe thina ona nikio mundu ahikagia airitu amatongoragia kanitha ukona ni uhiki wanyu ni urarehanira mwaki to muiritu ucio ni muiritu ti muhiku no amenyerete kuga can we stand up ginya archbishop tuine turugeru oya imakona iguru tageria kuruga tageria gakuna ginya archbishop ni nageria kuruga riu acoke gathuri haha kere my dear tanangereria ngirathi yo ati ngunegererie ki riu no na riu mudando ucio riu mukurehana thina tondu amenyerete gwathana koguo ni twenda mutumia nigetha muci wake urugame ni endaga kumenya muthuri wake ri ahana atia na kuunja ni munene tari muthuri major general wa army no matigana na mutumia wake tondu mundu ucio amenyerete gwathana na maitho na noe jeshi citiugaga clear ni atia cirauga ciugaga kom ukona meko gu leo ri na meja ainuka muciri mutumia ake ni agiriro ni kumenya atiriri uyu adiraga na jeshi ciina micinga agacira he cigekore arauga koguo nani ri ara expect response yakwa ni speed na ndigi uria gwikaga njike yake uguo niguo mundu ambagiriria kurora mwenzake ukahota kumukeneria kihiko mutumia na niwe major general nikio rona atumia hakuhi othe aria nene bururi-ini mutumia wothe famous matiri athuri tondu uri gutuika famous andu othe ni makuworship no mundu mota kuworshipaga etagwo atia muthuri no ateo ndongiara moto tondu andu aya angi akiuma ngari nitumugeithire na moko meri na kumwita maritwa maria manene hey madam today you are smart mheshimiwa wakona toyo bishop witu ni akinya nona attention iyo ni gututhukiria mutumia uyu tondu attention ni waheo agicoka ainuke aiginowo ora muthura ndarenda kurora tondu riu uyu akiingira haria kanitha-ini haria turugama ithu ona ningi kora ndikuna ndugamite akiingira riu ucoke gathuri aigire calcium ora ndakoro andu waingira no gateo riu nikiorona ihiko icio cia andu aria nene ri ici na challenge iyo hera muthuri bareka itabira mutumia wake handu they were making like a joke makigaga atiriri ungituika women rep ya kundu fulani ri ungikuwa muthuri wake ati arake aroria mutumia wake nake muthuri biritu amira ati no akora ndingikondera muthuri ngituika women rep ko agerereha uyu no gwika atia no gutigo president mutumia ya tumia la matuika president mutumia ucio na magavana maya mutumia ucio president ri no yarume othe ni kumuhe gitio arume othe marenyihia uguo hari mundu mweta mwinyihagiria etagwo muthuri nikio athuri acio mateagwo akerwo tugacokana ndauma u president no riu aroka murite he kai mothe gatinda ku kai ukiriganirwo ni na mucii ndujethera gacaija bengude akarigwa atiriri ni president uroria atinda ku bishop uroria atindakira koguo nikio ihiko ciendaga ugi wa riri mundu wakwa ri how powerful is he in the world ena hinya muigana atia thi aigwitwo atia ni manager
arugamĩrĩra employees igana koguo kamuciĩ rĩ tondu ndoi counseling rĩ egũkari manager ndegũtiga o manager mũrango-inĩ no mũthuri ũyũ counseling o manager mũndũ atigaga ingĩra ngari ya kũinũka ũgatuĩka mũthuri wene ũkambĩrĩria kũhũra tũthimũ twaku nĩ mwagĩtinda wega rĩu twĩ bara tũkĩte no kũrĩ mũthuri ũtaugaga to manager ndendagwo auge agĩthiĩ wĩra-inĩ nĩgetha akore ũrĩa kũhana rĩu nake mũciĩ agoka manager rĩu akinya mũrango-inĩ nĩkĩ bobo ĩno ĩreka haha leo nona mutumia nake wako ni mutumia wa ikindu ne kuma ai tutigithie nawe ndo ikarethi president gutukira ora bobo nona mundu mmecho akaigua ruogoro tondu ofisi yake ena secretary acio atumia angikorwo roguo makoragwo me hau ni kindu kwendaga ucoke ukinye mucio korore mundu akwiraga he koranyitirwo niki riu nona ni kana kio ringi maikorwo wonaga mabosi acio ni tondu rathikirwo kuria muci ni egia relationship na gakara mwathikira tondu riu gaka geko ku wabici ri ni gego gwathikira muno na ringi ugakorwo nawe ndukurehe mutumia waku wabici riu koguo kairitu kau gakaruta wira ta atumia eri kana ta atumia mugwanja riu ukona kiria gitigarite ri nogo gatwara cost riu gatwara riu nako wagatua atumia ri gakahana uria wi muci wagetie kahua gakuria atiriri kutangejua kindu kingi kana akenogora uguo ati urenda coffee riu ni gatumia ndio karathia gogu gatira gatumia kana ko tuga gatumia ni gekwinogora akwira riu ri no utahia hari ungekira tumae tuhiu ndiraire wega ndeigwitari sawa gaka niko karatuigire gatumia koguo na andu aria marathikirwo muno ni tu secretary wagatua gatumia ni uguo uhoro wa gwathika ni wathira yagia bakare na namba tu gatingikuria kiuria tondu ni karamenya ni kuiya karaiya no mutumia no nginya akurie kiuria na Paulu ni oigire atumia uragia ya thuri anyu ki na secretary ni gekuria nako karenda kwahira tondu na ni karahe tu secretary tumia kwa thiko ici agutarite ruge goka getua bise no wamenya ona kwaga tu gatumia gekugutaro yes tugacokeria ngatho cia mwanya mũno tondu twandĩte mwena ithu ikorwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũũria tũkwembeke wa gũtũũria kwĩra mũndũ tũkũhe mbeca oro rĩu ciringi 300 mũndũ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athikwe mpesa athigwa paybill kwandĩka 825454 account mekĩre kameme ekĩre ciringi 99 na arĩkĩkĩra ciringi 99 ekĩre okay wĩ hau ũguo nĩguo nĩcokete thĩ kĩmũhuko na nĩkwenda tũgĩikie mbere nĩgetha tũkũboostio nawe hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega ũrabatara kuoya thimũ yaku thikwe mpesa wathigwa paybill wandĩke 825454 account mekĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay na maũndũ mothe no mekwagĩra Elijah wakũra kwa ndĩrĩ Nyoro thank you karibu sana thĩinĩ wa tafadhali ndakũne mitambo-inĩ mũno na arĩa othe mũrathi na mbe ũkorwo mũgĩtwarĩria tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na ndĩona andũ aingĩ mũno makiuga nĩ ũhoro wa maũndũ macio mothe and you are so happy ũrĩa tũrathi na mbe thĩinĩ wa tafadhali cha mũthenya ũmũthĩ mũtumia angĩhota atĩa kwĩnyihia toguo Archbishop Oroiga you know you are bishop yes na kana we manager kana we na ki no akinya kihiko-inĩ gĩaku you still remain mutumia ũrĩa ũbatiĩ ũkorwo thĩinĩ wa kihiko gĩake mutumia wothe kana mũndũrũme wothe mũtungatĩri wothe mutumia wothe wĩna mamlaka nĩ akoragwo na maguta ma kũmbana na ngiuga ũhoro wa kũmbana rĩ ndirauga ũhoro wa kũmbana wotharia nĩ kũrĩ kĩũndũ tondũ rĩrĩa womba andũ wa makomandi rĩ nĩ maiguaga sit down toguo Archbishop ekugaga rũgama koguo mũthuri wothe wĩna mũtumia wĩ handũ authority-inĩ akamba akamenya atĩ mũtumia wakwa nĩ kĩũmba tondũ ũngĩaga kũmbana rĩ na nĩyo ĩtagwo favor rĩ na ĩkaga kũ understand nĩ andũ aingĩ rĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩna authority koguo nĩ wega mũthuri akamenyaga atĩrĩrĩ mũtumia akamenyaga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ bishop kana nĩ Archbishop na mũthuri ũyũ nĩ kĩũmbani tondũ atangĩũmbanaga rĩ kanitha ĩno ndĩngĩihũra andũ amombaga na ciugo njega akamomba na mahoya mega koguo ũndũ ũyũ rĩ nĩ ngũgeria mũno kũhe mũthuri wakwa gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa arĩ wabici-inĩ nake mũthuri ũyũ akinya mũciĩ rĩ agetĩkĩra gũtuĩka ta mũthuri akagĩa na fellowship na ciana ciake akagĩa na ũhoro wa kwaga gũkorwo ena dictator thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha kĩhiko kĩrũgame nake mũtumia angĩkorwo nĩ mũtungatĩri rĩ mũndũ aigagĩra nguo cia ũtungatĩri kana nguo cia president kĩhingo-inĩ akamenya ama mother
aka balance muturire wake no na muthuri wake tararehe thina ri no na muthuri wake akageria kumwira nie wira uria ndutaga ni wira wa andu na ni tondu nie ndi mundu ri na ni hetwo anointing ino ya leadership ri nie ndungijatha uri uratha muiritu wa wira ito ringi ni ukoraga mundu arako intimidate tocio uragutha mutumia ikofi tondu ni graduate na niwe wathire gwitwara kirathi kiria utangihota koguo ni wega kuheaga mundu gitio kiria gigiake ukamenyaga mutumia wakwa ni muthomu mutumia wakwa ni muhe gitio bururi-ini koguo na riria okari diko expect aikare ota mutumia wa kawaida mutumia nake a balance yes thank you tugagucokeria ngatho cia manya muno nima ukamenya uria guikara muno na tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite mwerethi no turathi na mbere gukorwo ugitwandikira na tugakena muno ni tondu uria thite na mbere gukorwo ugitwandikira aria othe maratwandikira na ngora hingo ciothe wa share the video kanjira ni wa share the video kwa Facebook na wa share the video kanjira na ngagutambura ha mitambo-ini nigetha gutigira ati nitwatwana na njira njega na gacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa uria twanite hamwe na ithwi na chamo mothe ko watutikire twethi mucigano na no tukene muno na nigetha tuthi na mbere kwina mundu tukwa ciringi ngiri kwina mundu tukwa ciringi ngiri 30 oro riu mundu tikirie kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 825454 account rim ekira kameme alikira kameme ekira ciringi 29 we hawo uguo na noigwa no sokete thi kimuhuko no wendete ku boost kimuhuko urabatara kuya thimu yaku uthi kwa mpesa athi uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rim wikire kameme mwatani witu etagwo Joseph Mureithi na turamuhurira thimu na turamunyita Mureithi we kondo kuri ori ikono na twirorera uri thimu yaku we niwe mwatani witu thimu yaku ni 0717 kariga na 874 congratulations we niwe mwatani witu wa ciringi 30 riu twatigia ciringi 300 iria tukuhe mundu thutha wa kahinda gatari kunene mundu gwitikira kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill 825454 account imekire kameme wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay hatari nganja nitugucokereria tukunengere mbeca icio nigetha wikare winacio Archbishop kuna athuri nginya mahuraga atumia o thiini wa century na matuku-ini maya ona kwina athuri angi metagwo narcissist matrita ni mwega na gukunja no gwake muci mutumia wake no matakorwo magwithanitie mamu wao ni murata wake sister ciake ona matumagira mbeca ona atu akwaria wega na kanua aragia mbere ya andu ni mwega piu no ingira gwake agacenjia na etole na athuri tacio ona atumia ni kuri tacio ni kuri athuri tacio aingi muno na kaingi athuri acio ni makoragwo in possession of authority koguo ni mwega muno kuri everybody no ehura kwa mutumia wake ti mwega ni muru muno riu andu acio ri ni magaga mundu ngimariria tondu o ri ona nahete no guo mundu atari andu akumwariria ungituika munene muno ndungiaririo ni mundu o mundu wothe oka ringi ni mbeca ekwenda ari handu ngwendaga undeithia ari gathina ndina koguo gutiri mundu kwiraga atiriri na mundu uyu ri we muru hari mutumia waku nake mutumia agakorwo ari intimidated agathugura akauga riu tondu ngumwira ahatiri ni ndaugire ndimutigire ngai ni aremwira uri ahana na nikio njugire atiriri ihiko cidipendaga na foundation yacio mukiambiriria kuhikania ri hari andu mariho magiaririe mari horo ugu mwahikania tondu andu acio anene magitua kuhikania ona mari anake matiuragia muiritu uri uragio we akoragwo arikitie maundu mothe niwe ndirahikia na mibango na ninyambiriirie na ndecirie horo ucio tene wathi kumwira ndungiaki ure ni time yake urenda na so ni munene ri ni fangite nginya athuri meuka kwanyu muthenya muna ri mwana guo weko uri ogwikwo mucie na atumia aingi aria mahana gutone ngicemanagia nao ndamuria mambaniririe atia ona kaingi ni ukuigwa kiuga ati ni ona ndiaheirwo chance ya gwiciria kana niguo kana tiguo ni ndatwarirwo ihenya gwitu gugitwarwo indo gikiona mami na baba ni makena gikiuga ndineane no uguo gwekirwo ri na andu acio othe mahetwo kindu ri ni sewe imeto riu wendo ri na se nduri ndongiuga na muthuri tocio ni akinyaga handu nginya agethera mundu meidi wendo ngetha meidi gukona kona ngari nyuma na gukona ikuru na kaire tukegai kawira muona riu mitugo miuru muno to kameidi kau gatingeigwa mutumia
muthenya wakoria hena undu afana hena undu muthuri oka ugakora gaikarite hau nie ngwenda gukwira uria njikitwo muthenya riu nuona riu tikaire tukawira reka mutumia kangi riu maundu macio mothe mekika ni tondu wa men aingi aria mena authority ugikorwo tai na authority mutumia ndagikirira hana uguo oikorwo nduri munene uguthondekwo ni mutanda muke mutumia to urahurwo ni muthuri abatie gwika atia Archbishop ate uyu nginya urahurwo ni muthuri riu mutumia age korwo ni arahurwo ni muthuri ni abuse iyo ni abuse ya family mutumia ucio tugaga atiriri ndakae kuga ni gukiririria arakiririria mutumia ucio ni agirirwo ni gwetha uteithio na nja na agikorwo muthuri ni munene na ni mwitei muno ndendaga guconorwo mundu ni amwiraga na riria uri ngutha ringi ri na ni ndiriariria cifu murata waku ndimwire uria ukoretwo ukihura no tuike serious mwire ni kumwira na riria uri ngutha no ndirimwira aikoragwo oi mundu endaga kwirwo na ni ndirang'ania na mundu endaga kumaka andu aria muthuri wake ahete gitio piu no ni kuri athuri angi matua gutiri mundu mahete gitio no ni kuri no ni ukwira nduthi umere genda gukambia ta sahi no riu we uthiretia kuhengi nigetha witigire umwone ndegucenjia no kumwira okay kuo ni waheru thathi ona wakora arahena na bunjo guo niria gucoka kwira no we ndugagithii kunyaneka na ku riu andu ni kwaria maragia riu koguo mutumia tocio ndagirirwo ni kuga atiriri nie tondu ndi wa Ngai na ndi wa kanitha reke ngire tondu roho cia reka uingire gwake roho cio nduri hindi ukauma na ni uguthihe airitu ake ni uguthihe wareka generation ye safe tondu wa kurega kuumira uge koguo mundu ni ndakwira mundu riu ni ri haria twakinya riu ni ngwira andu aitu uria kurathi riu ni nguga mucii uria kurathi na angikorwo mundu uyu ndaretigira kuga mucii ihinda ria kuria ku separate hau ni rikinyu tondu gukiuragwo wakiuragwo tugateithika atia kana uconorwo wikwa maundu moru ucakae uka YouTube gutwira uria wekirwo ni muthe ni ngamu interview waja moka na gucambanio kiurubuno ni ukinyo karibu ekaga ate ndio so riu kiria so riu mutumia angiona muthuri niguo hana na mutumia nake ungiona niguo hana na ambaga kugeria gutest kana ni ugwitikira hana uguo akwira kiundu akona uria kureact akona ni wakira kana ringi ona we muthuri no urire ona ni wehure maithori uguo bas tondu ucio ni mburi kuma tene we mburi iria cia cukuru nicio icio egutwika mburi mucii tondu ni hari kiwe gicama mundu aiguaga akiburi andu aria angi riu angimenya ni wa submit to bullying ni atote gwikwo guthi koguo mundu endaga you stand up to the bully umwira riu andu ni mekumenya uria unjikaga nikio wona mundu erago na ni ngukwanika agoka mwenyewe ukanyanike no ndagienda kwari tondu ndarenda koguo ona bully tariu mwana angithie akahuragwo ni kimwana kingi akakunywo akaguthwo ngundi mwana ucio riria agokira uge riu ni tukuonana nawe bully uthiragira hau tondu bully citikagira andu advantage tondu we shy we weak ona ndugaga ugithinika koguo riu ni njitagirira Ngai please hau tiho twetagirira Ngai tutietagirira Ngai maundu-ini ta macio maundu-ini ta macio mundu ni kugaga no na Biblia yugite no itu ikorwo no na yes ikorwo yes ndungitikira uteswo ni mutumia hau aguteceke maundu mothe moru ria mwico agagwika kiundu kiuru muno koguo wagire ni gu stand up tene mwire ati guthii uriu andu ni mekumenya uria we behave guku nyumba ni mekumenya umuthi yani thank you twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twandite hamwe na ithi na aria othe marathira mbe korwo magitwirorera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Hana Kariuki ndona mitambuni muraja no ashia thank you mudetagwo Elizabeth Kariuki thank you na aria othe maranjira me mitambuni muno Jani Jogu thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twandite hamwe na ithi na tugakena muno ni tondu wa uria uthiite na mbere gukorwo gitwana hamwe na ithi ona guthi na mbere gukorwo gitwana na turia muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guthii na mbere gukorwo kira tabara yaku ibanga ikorwo na kiurio ngenda guturia chamu no tuheane namba itu ya thimu nigetha tuheane namba itu ya thimu mundu ngenda gutwaria kio ikorwo na kiurio ngenda guturia kana ringi ngenda gu comment haha tuheane nigetha tugucokerie ciuria kimwe kana igiri uguo nigetha ukorwo ugitwana hamwe na ithu chamu ndi kana bayo nitumikirite hau uguo
nigetha tukorwo tukihe mwiroreri kanya onake orie kiuria na akeigue ni anyitana thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi na neigua ni oria kiuria na njira njega oringi namba citu cia thimu ni wikiro hau thini wa screen itu nigetha tubangane na njira njega. Bishop ngũria atĩrĩ rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩngĩ nĩ ũmenye kwĩna atumia no makoragwo marĩ ũru mũndũ abatiĩ kũbehave atĩa gwakinya mũtumia nake nĩambia kũrũra onake nĩagĩrĩire nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa angĩmwadvise igũrũ rĩa mũtumia ũyũ tondũ especially kaingĩ na kaingĩ atumia nĩ twagaga kĩndũ gĩtagwo self control ũngĩgĩa mamũra kana ũngĩgĩa mbia na ũngĩkorwo ũgĩcibiwa mũno makĩria ũngĩaga gũkorwo wĩna Ngai na wage kĩndũ gĩtagwo self control no unyarire muciĩ waku muno makiria koguo nake muthuri ũyũ nĩagĩrĩire gũcaria njĩra ĩrĩa onake angĩaria ategũcambania na akamenya mũndũ ũrĩa very close na mũtumia wake ona kana agacaria handũ onake angĩthiĩ ekwo counseling oige niĩ ndahikirie mũtumia na hĩndĩ ĩrĩa ndamũhikagia tũtiarĩ kĩndũ ndarũgama na mũtumia ũyũ atuĩka MP rĩu thikũ ici ainũkaga rĩrĩa arenda na ndingĩmũria na ingĩmũria tondũ nĩwe providaga tondu atumia kaingĩ na kaingĩ tũngĩambarario nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩ harĩa tumĩte handũ ho kwĩre depression-inĩ kana ũkwĩre operation-inĩ ya gĩthemba rĩ nĩ wega ona athuri kwĩyaragia ona ũngĩaria ũhane titarĩ we ũreyuga nĩ tondũ athuri nĩ mathũraga mũno kwĩruta nguo mũndũ nĩ athiaga akaheana example ya mũrata wekwa hena mũrata wakwa haha aranjĩraga nĩ aikarĩirwo nĩ mũtumi gwakinya ta hau rĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩ wega kwagaga athuri gũkiraga tondũ athuri aingĩ makuaga nĩ igo athuri aingĩ matiendaga kwaria matigacambe matiendaga kwaria matikoneke kama athuri nĩ mathondekagio na ikundi ciao athuri kwa athuri makahingũranagĩra ngoro makeranaga challenges iria maragerera tũringĩ kaũndũ karĩa ũragerera ndĩna anja yaku twaranĩrie ona ndaga kwĩyuga nĩ niĩ rĩ tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩra intimidation-inĩ wĩyaragie muthuri ũcio mũkoragia nake ũnungaga magũrũ na akanunga kanua nĩ wakwa rĩu mũndũ ta ũrĩa nĩ njiguaga nĩ anginyĩte mũthia no me atumia aingĩ mũno mandĩkaga haha Bishop rĩ mandĩkaga makaiga hihi atumia athuri matithikagĩra gwĩthamba magĩthiĩ na no tondũ tũnĩ tũnini mũno no nĩ tondũ major nĩ kaũndũ kangĩtũma mũndũ aumaga rĩ ũngĩthiĩ atĩ rĩu ta ũyũ gwĩka atĩa rĩu ũyũ na rĩu mũndũ tondũ nĩ afia ũrĩa kũmũ approach we nĩ matarirwo nĩ Bishop amenyire ũrĩa mũndũ athiaga na ũgĩ na wendo na ũgĩ akagũra tũindo akagũrĩrwo kamũkinyĩ kangĩ gathambagia rũrĩmĩ ũguo akagũrĩrwo tũmacani tũngĩ mũndũ anyuaga agatiga kũnunga kanua harĩ tũmacani twendagio gũkũ taũni twa China kau kamacani mũthuri angĩnyua ndangĩnunga kanua rĩngĩ rĩu mũndũ ambagĩrĩria athiaga tanyua tũmacani twĩ haha no ndũgakĩmwĩre nĩ twakũnunga ũkamwĩra tũmacani tũu tũnine maguta tondũ icio nĩ bacteria cikanua na bacteria icio anyua tũmacani tũu rĩ nĩ tũkũnina ũguo nĩguo mũndũ atwaragwo ũguo kwĩragwo akagũrĩrwo karoro na kerwo nĩko karehagwo thikũ ici no rĩu ĩtina ũru kana ta gũthekerera nĩ kũ improve mũndũ ũcio tondũ mũndũ akĩnunga kanua ndamenyaga ũrĩa ũngĩ nĩwe ũmenyaga rĩu njĩra ya kũmwĩra rĩ nĩyo nditũ haya hena mũrĩiga atĩ mũthuri wakwa ndethambaga ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ ũrĩrĩ nĩ anyuaga njohi na nĩ anyuaga thigara ona tũgĩka gĩko kĩu nĩ na ndikonde na bata nake you can imagine nĩ aranyua njohi nĩ aranyua thigara nĩ mũtumia angĩteithĩka atĩa narũgamĩrĩire atumia aingĩ nĩ na Chamũndĩ kana tũkĩrĩre thimũ nĩgetha twambie gũciamũkĩra woyaga kawega karĩa karĩ gatende ũkahumbĩra kĩũru gĩkĩ tondũ kwaga gwĩthamba na kwaga kwĩrora wega ndũngĩtũma kĩhiko gĩaku gĩthire oyaga wega ũkahumbĩra ũru na kĩhiko inaendelea yes haya hena mũrĩiga atĩrĩ ngwĩciria mũndũ nĩ marumũra maũndũ mũrĩiga atĩrĩ mũthuri wakwa ona to kũng'orotaga nginya nĩ igaga mbu ũtukũ kwĩra arĩa makorwo nginya nĩ hallucinations ũtukũ nĩ kuoya mũndũ ũyũ angĩtiritwo atĩa Bishop rĩu angĩkorwo kwao nĩ gwakoragwo kwĩna andũ marutaga magongona marĩa matagĩrĩire rĩ rĩu no mamũkore ũtukũ koguo akoma nĩguo amonaga no okĩrĩte ndangĩona rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhoerwo deliverance
tondu ni kuronania utuku wake nduri thayo to koguo neta kuri andu makomari niro mamenya mena problem no mokirite matina problem mundu tocio athia kahoerwo or just once ni guthira yeni na maundu magatuika ma guthira tondu riu ona ngeheo angithie thibitari ni ekuoneka guthimwo oneke ni normal tondu riu this is a spiritual matter kiundu gia spiritual kisofago spiritually no kimundu physical gisofago spiritually physically koguo ucio ni arabatara kuhoerwo ni mundu wina hinya wa Ngai amurute kiundu ngoma haya ena mundu ngiratwira ati muthuri wakwa ndaragirio ni mundu na guti mundu athikagiriria ona ukimwira undu ndaguthikagira kuhea nafasi ucio riu nake thina wake ni uriku riu mundu tocio ndungihota kumucokeria kiuria o direct tondu ni agirwo ni gutwira atiriri ambiriirie ri tondu ko niguo ahanaga tanahika ndangiamuhikiire hari handu ambiriirie stress iyo yaumire kunigetha ahane uguo riu niguo twambagiriria kurora tondu ndungihota kuruta muigua utambite kurora waingiriire ku riu mundu tocio ndathukaga o rimwe it is a process heka process yathiite agathuka uguo akidefend mundu me hana uguo ni defense yarekira yani kwi defend ni ndo madam yani haya thank you tugocokirie ngatho cia manyo no tuguthoma ciuria ciaku cigathi na mbere korwo gutwandikira kwina mundu gwe ciringi 5,000 thutha wa kahinda gatari kunene mundu gwitikira kuya thimu yake athi ku mpesa athi gwa paybill andike 825454 account rim ekire kameme ekire ciringi 99 rino nira riakwa ria muthia mundu gwitikira kuya thimu yake athi ku mpesa athi gwa paybill kwandika 825454 account rim ekire kameme ekire ciringi 99 arike gwika uguo ekire okay twetikirie tuoe thimu imwe kana cigana tuigue woni waku nigetha tukorwo tukiraniria nake we mwega Ndi mwega riu ndaikuru kwero atia utire na uru turia kiuria na ihenya oi ucio ni arathikiriria TV ni kuguo no twage kumuthikiriria wina kiuria ngituria yoka halo ni uratoigua ni ndirakuigua uria kiuria giaku na ihenya ndina kiuria uria ndina kiuria kwi bishop ndukiurie ndiroria atiriri kwi bishop we mutimia ri no nyite muthuri na mahitia maita matatu manari mahitia mariku mariri makumaja ya kihiko halo makumaja ya kihiko makumaja ya kihiko ri na no ukirite ri ukika atia na no mukirireirie na ni uramwika maundu mothe sawa ikarro hau ni tugucokeria kiuria haya thank you ucio ni mwirori witu kumena na ikuru mundu gigikorwo na kiuria cha mutwire nigetha tukorwo tukimenya nigetha tuyanirie cicio the na tugacokia ngatho cia manya muno muthuri wakwa ahiki makiria ya mugwanja ni polygamist riu ucio riu o tauni ni igite muhiki we mutumia umenyeire ku ni igite no gwicokeria getome twethi wingi Yura biara hingi. Rera mundu ngikunya rikira na ndikwenda kumitha batiriri. Muthuri wakwa ni kiumbani kia Nyakondo. Cio ni topic ya muthenya ungi. Athurire ke mujithanirie maundu uguo. Haya twandike we mwega. Hello. Hello. We mwega. Mwega muno. Wina kiuria mothe turie kiuria. Mwega muno niyo kiuria ndina kio no ndereti ni njega muno na twerora na mutumia wakwa na tureruta maundu maingi muno. Thank you muno ikara hau mitambo-ini. Thank you muno. Okay, asante sana, thank you. Gwiceni tugucokire mutumira wa mbere no mbere na hena mundu ngiri igatirire muthuri wakwa ni akomire na mwiritu witu wa wira na mwiritu akigia ihu na njiraga ndamubuta
tuguthie nake. Haya, icio nĩ ciũria cigana. Bishop nĩke twambĩrĩre harĩ ũyũ rĩrĩ. Ũyũ anyitĩtwo akarekerwo Bishop akarekerwo mũtumia ũcio gwĩka atĩa ndane nake mũhingĩri maũndũ mothe. Mathĩna macio twĩna mona me mĩciĩ-inĩ nĩ maingĩ mũno. Ma andũ marauma nja ya kĩhiko. Na andũ aingĩ makiuma nja ya kĩhiko matimenyaga consequence. Ĩyo nĩ thakame ĩngĩ warehe. Watukania na ĩrĩa ĩ gũkũ. Na thakame ĩ muoyo. Rĩu hau nĩho mathĩna ma andũ aingĩ mambagĩrĩria. Na ona igwe tuthiĩte mathiko-inĩ. O rĩrĩ tũrathiĩ gũthikana ukaona mũtumia ũratindĩka andũ. Ũkamũria ko ũratindĩka mathiko-inĩ. Ĩni nĩgetha mũmenye ona ni ndĩkuo. Na ũgĩthiĩ kũmwĩra bana wecoka na kũrĩa ũkona kana karĩa arĩ nako rĩ na mbica ĩno ĩ karatathi-inĩ ka mathiko rĩ ũkona wega nĩ ũkire tondũ andũ nĩ amwe. Koguo nĩ kuga atĩ kwĩna ruo rũu rũingĩ mũno rwa kuma nja ya kĩhiko. Na kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ mũno mauma nja ya kĩhiko nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra. Angĩ mena reason genuine. Arĩa angĩ nao mekuga mũtumia wakwa ndoĩ maũndũ ma bedroom. Rĩu agagĩthi kũrĩ arĩa moĩ. Angĩ makauga no kwenda kũmenya mũtumia mũtungu akoragwo hana. Rĩu nona rĩu mũndũ ta ũcio na wageria kũmwĩra kai ũkwĩciragia hana atĩa. Ũngĩ nake akauga rĩu rĩ ona kũrĩ ugaga gwĩciria karatũmĩrire mĩtĩ no ngamĩthaiga kenayo niĩ ndinamenya ũrĩa ndĩrathire niĩ. Rĩu koguo nĩ kuga atĩ hena reason nyingĩ no kĩrĩa mũndũ endaga gwĩkwo mũndũ angĩaga confrontwo ndeto ciake cia kuma nja ya kĩhiko ndatigaga tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩrĩ mũtugo gĩgatuĩka habit. Gĩatuĩka habit ndũngĩtiga. Na mũndũ arĩ kũingĩrwo nĩ roho ũcio tohe roho wĩtagwo wotharia na wandũ arĩa marĩ naguo andũ monaga kuonana. Ona ũngĩthiĩ matatũ-inĩ nĩ ũkũmenya nũ na mwĩ hamwe. Nĩ rogitiro mwega. Mana andũ abangi. One ũrĩa mũndũ amenyaga no ekũhoya thigara na ndangĩhoya mũndũ tanyuaga. Na ti mũrũke araigua okorora na tu kaigua it is working. Rĩu kĩũndũ kĩu kĩrĩ kũingĩra mũciĩ. Mũndũ nĩ agwatagia mũtumia wake nake mũtumia wake akambĩrĩria kwenda kuma nja ya kĩhiko. Rĩu kĩrĩa kĩbataraga mũtumia ta ũcio ũguo ũratwarĩria nĩ atĩ ũguo tũkugĩte hau mbere. Mũndũ nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri wake angĩthũka rĩ angĩarĩria ũ etigĩrĩte ũ no ahete gĩtĩĩo tondũ no ũkire ũkareherwo mũrimũ wa gũkũraga. No ũkire akarehe ngoma mũciĩ tondũ no athiĩ akome na mũtumia wĩna macaitani na marehe mũciĩ na maingĩrie mũtumia wake na kuma hau othe mathũke kĩongo. Rĩu koguo kĩrĩa kĩbataraga nĩ atĩ mũndũ nĩ endaga kwĩra mũthuri wake rĩu rĩ nĩ gwenda kwaria na andũ angĩ ndemere ũrĩa kũrathi. Tondũ angĩthiĩ na mbere ũguo tũmĩrimũ tũrĩa angĩrehe harĩ mũrimũ ũyũ wĩtagwo cancer ya cervix. Cancer ya cervix mũndũrũme agĩkũrehera ndũngĩmenya tondũ arũme nĩmo matambagia ĩyo nĩ ĩrutagwo nĩ mũndũrũme he mũtumia ũmwe ĩgatwarwo harĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ na mũtumia amenyita ndangĩmenya nĩ anyita akamenya stage 3. Wathiĩ gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ augaga nĩ wĩna cancer. Ũkarigwo yaumire kũ ũgakiuga rĩu rĩ maũndũ no Ngai no nĩ mũthuri warehire. Rĩu mũthuri ta ũcio nĩ ũndũ wa hatari ya mũrimũ wothe angĩrehe na kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ bani ĩkuo thikũ ici ingĩrehwo mũciĩ. Mũndũ endaga kwaria tene nĩgetha mũthuri ũcio ahote kuona atĩ nĩ gũconfrontwo nĩ mahĩtia make no akirĩrwo no ta kahĩ kangĩia matumbĩ ũgakera nĩ menyere no waire matumbĩ merĩ gũtirĩ itumbĩ rĩgũtigara mũciĩ ekuoya mothe. Rĩu nake angĩkirĩrwo ekũhana ta ũcio wĩna mũgwanja. Hena mũriga atĩ makomaga na mũthuri separate rooms tondũ mũthuri wake nĩ narcissist atũraga na irumi amũria mathĩna nĩ marĩkũ amwĩraga no ume ũthiĩ. Ũcio Bishop ũkũmwĩra atĩa? Ũcio nguga atĩrĩrĩ na njoke harĩa Bishop orio kĩũria kĩa mũtumia ũyũ mũthuri wake amũnyitĩte rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ kĩũndũ gĩkĩ sometimes nĩ gĩkoragwo tarĩ kĩroho tondũ ti love nĩ lust ĩna mũthuri wake na lust ĩyo rĩ yagĩrĩire kũndirwo nayo na mahoya na deliverance to gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrambarara gũka gũthũkia kĩhiko. Koguo ona akĩonaga atarani na akĩheanaga ũhoro ũcio rĩ still nĩ agĩrĩire gũthiĩ very deep tondũ andũ aya maroya rĩngĩ mũthuri ũyũ wake rĩ andũ aingĩ nĩ mahũthĩraga nginya ngai nyeni. Koguo nĩ ũndũ agĩrĩire gũkorwo arĩ serious na kũhoya na kũmũrekera na kũmomora kĩgongona kĩrĩa tondũ kĩu nĩ kĩgongona gĩtagwo lust. Tondũ kũrĩ athuri onao makoragwo na ceremonial men
ati muthuri ucio atagikoma na andu 5 muthenya ndangĩigua iganĩire na ti kwenda gwake na ona ũngĩmũria augaga nĩ kũhĩngĩcĩka njĩkire atĩa koguo maũndũ mangĩ ona tũkĩmarora na tũkĩmalagĩrĩria rĩ maũndũ mangĩ nĩ maroho koguo mũtumia ũcio nake ũroiga atĩ mũthuri wake arĩ na rũme 7 ũrĩa ũnabii yugaga atĩ kwĩ mũthenya ũgoka wa andũ anja 7 makĩnyitagĩrĩra kĩ mũndũrũme ũmwe nĩ rĩu nĩ rĩu nĩ ihinda rĩrĩ no ngĩka atĩa tondũ we ndũngĩthiĩ kũgĩra mĩtĩ kana ndũngĩthiĩ kũrũa tondũ ona warũa roho ndũhũragwo na moko nĩ gũthiĩ maru-inĩ na kũhoya Ngai na gwĩtĩkĩro toguo bishop arauga kũmenyithagia mũthuri ũcio nĩ wĩkaga ũru na nĩ ũhĩtagĩria tondũ nĩ wathũkia ngwatanĩro ya kĩhiko na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ambĩrĩria kumagara rĩ ũrathiaga ũraheagwo tenda karanja tondũ mũtumia ũrĩa nĩ ararĩra na nĩ araigua ũru maithori make makinyĩrĩra Ngai ugakoragĩra mũrathiaga na mbere ni mwacoka na thutha koguo mahoe na macarie ndungata cia kaũndũ kangĩ nyongerereka-nĩ atĩ athuri mambĩrĩria gũkinya mĩaka ya atumia makinyaga menopause na wathuri makinyaga midlife crisis mũndũrũme angĩkinya midlife crisis rĩ nĩ akinyia mĩaka 40s late 40s gũthiĩ nginya 50s gũthiĩ nginya 60 kĩndũ 5 hau arũme nĩ mathũkaga mũno nĩ mathiaga kũrĩa tondũ harĩ chemicals irakwĩra you are finished nĩ wathira wĩhĩke na ihenya rĩu nacio ingĩ cigokĩra cigakwĩra wĩ proof na kuoya kairĩtu kanini nĩkĩo wona rĩu arũme acio metagwo mũbambari nĩ tũirĩtu tũnini aya marakwĩra rumu na tũburu ndaroya mũtumia mũgima take tondũ harĩ kĩndũ kĩramwĩra thĩinĩ wa approve ũkaiguĩtĩte mũno niĩ ona kau nĩ kairĩtu kanini na kanyendete mũno no gatimwendete nĩ gũthira cells nĩ gũkua cirakua na icio cirauga I'm dying na we ũkachira you are not dying rora kairĩtu nĩ goka it's not good tukĩrĩkĩre na nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma bedroom na mraiga mũtumia wakwa ndakoragwo maũndũ ma bedroom no nĩ mũndũ umaga no ingĩthiĩ handũ hangĩ nĩ ndunganaga na mũndũ ũngĩ ingĩka atĩ mũtumia ũyũ angĩka atĩ nĩgetha arutwo Bishop Kamũira gũcokia kĩũria kĩu Archbishop nĩ agagũrikĩre atĩ ciringi 300 ndĩrakũhe oro rĩu oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke 825454 njuke ngunengere mbeca mũtumia ũyũ ekũrutwo atĩa maũndũ ma bedroom nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmũruta tondũ o mũndũrũme harĩ ũrĩa endaga rĩu atumia acio athiaga agakora nĩ moĩ rĩ amenye mena arũme angĩ nĩ ekuoya mamĩrimũ harĩ o tondũ matiamenyire marĩa aiki no rĩu mũndũ rĩ angĩkorwo mũndũ ndaraiganĩra gĩtanda-inĩ gĩake nĩ eraga mwenzake akamwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũrĩa mũndũ ekaga 1 2 3 nĩgetha tondũ angĩkorwo wahikirie mũtumia ũtoĩ maũndũ macio andarĩ arata ta acio kuu ndoi na atumia arĩa marutaga atumia matirĩ kuo tondũ tene mũtumia arutagwo nĩ atumia arĩa akũrũ makamwĩra rĩu tondũ nĩ ũrahika rĩ ndoka tukwĩre ũrĩa gũthiaga bedroom makamuonia ũrĩa gũthiaga rĩu ũyũ na ndarĩ onio na ndarĩ na interest ya gũthoma mabuku tondũ mabuku mekuo ona ngũgũ ĩrĩ kuo ta rĩu icio ena thimũ no ahingũre one mũtumia ekaga atĩa nĩgetha mũthuri wake akene rĩu kwa mũthuri nĩ agĩrĩirwo kũmwĩra expectation ciake thĩinĩ wa bedroom na atige gũconoka mwĩre rĩu rĩ nĩ twaria ũhoro wa bedroom tondũ handũ ha nyume na nja nyendaga ĩni okay also Archbishop to add on that nĩ kũringanaga kana ũrereirwo ndini tondũ kũrĩ atumia tũrereirwo ndini-inĩ mũno makĩria na rĩngĩ tũgĩthiĩ kũhika tũtiekirwo counseling toguo nĩ waganu nĩ kũnjagania ona hikire no waganu no waganu koguo no wega ona kũmenya mũtumia ũyũ rĩ aumĩte ndini ĩrĩkũ yes ona mũndũ aumĩte ndini nĩ ũkũigua ekwĩra rĩu rĩ nĩ wega gwĩka maũndũ ta macio ma gĩtanda na rũciũ nĩ Sunday thiĩ ngathũkie kanitha ithuĩ nĩ mũndũ ũcio aumĩte thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe mwĩna ciũria nyingĩ mũno toyo rĩu nake mũthuri toyo rĩu nĩ ahirire mũirĩtu wa wĩra ihu na agacoka kera mũtumia wa mũingata mũgũthiĩ nake rĩu ũcio gwĩkwo atĩa rĩu ũcio nĩ Solomonio men na rĩu nĩkĩo wona hau rĩ mũtumia ũcio nĩ arabatara ũteithio ũngĩ tondũ mũthuri nĩ araconoka tondũ mũirĩtu aingatwo nĩ expose rĩu amaraigĩte kũtarĩ atumia erĩ nĩ risk mũno tondũ no moragane nĩ rĩu koguo nĩ ekũbatara kwaria na mũndũ ũngĩ mũhota kũmũteithia nĩgetha mũthuri ũcio confrontwo etĩkĩre ũguo either akiuge nĩ agĩa atumia erĩ kana decide nĩ atĩ arĩ hena mũndũ tũraragia nake aranjĩra atĩ tondũ nĩ njaragia no makanja atĩ mũthuri wake erĩ gakũrehe
mwiritu ungi bedroom yao na marehe akahinga bedroom mutumia wake wa mbere na riu mwiritu yu arehe akahinga bedroom akamera koma iha inywere muri yakwa you can imagine the ambush ne kolete kundu kuhana ugo na nie njigirete nyumba mutumia akanjira uyu aratuire tukome haha ithueri arakoma gatagati gaitu riu wakira uguo ukarigwa atiriri muthuri uyu ri ungimwira ate nake muthuri agakwira atiriri hari mundu hiteirie kore draji ukari mwe katia ne turero ne bishop Roshi wa Rust no tumebikio na gucoka kurora pornography thiini wa internet no itume wiriririe maundu mari urona magiko ne athungu hau na wewe gwikana Africans ni nanti wega na rumene tukubatara gucenjia o uguo riga bishop hena nake mutumia muthuri oro nake oro uguo eriga makahitie na mutumia wake tena mpango wa kando akioya mutumia wake akimwikira ngari na akioya mpango wa kando akimwikira ngari magithia gikombora ya BNB makomage na mpango wake wa kando mutumia ucio ikarite hau you can imagine the pain na kiriu unfortunately tuguriga kirathimo kia Ngai kiundu kiria nakio kiunene giothe gigithira ni githiraga riu kuma munene nya wocio mutumia murakaru ri na murogi no ndu umwe na ikwiragwo atumia eri ni nyongo igire ciorogi tondu mutumia wa mbere ni arakara na kio woka ni arakara atumia eri mari arakaru ni mekunina ng'ombe ciothe na mburi na ngari na nikio mundu athaka uguo tariu hari muthuri wa nderire atiri tene miaka ta 30 mithiru ngimwira mutumia waku tiga kumuconora gura muconora no koya kairitu kangi ugakarehe nyumbai tondu indo ici ciothe mugite niwe wakuheire favor mutumia niwe ukaga na favor tondu niguo kiugo kiugite mundu uria wethaga mutumia ni ethaga gwitikirika riu ri mutumia niguo atumire ugie na favor kuo tiga kumuconora kenjera uyu riu kwanja uyu ni mutumia mukuru ndamenya gukenia muthuri bedroom gaka kairitu koi maundu mothe gutindu gatoi riu ri mutumia uyu makirakara muno na nginya makirwa na kairitu ka mutumia ucio na mutumia akehera gikara wiki muthuri ucio ari mutongu ari na broti nginya murimo Europe ari na broti ciake ku agurite ndakwira ciendirio ciothe ndamuonire akiingira matatu ngimwira reke ngugeithie akinjira na kaikoro mundu ni athikagiriria mundu ni ngia guthikiriria ngimwira atiri uraingira matatu ni kwenda kana akinjira nginya ngari kaikuri ngimwira ibroti iria cia murimo akinjira ciendirio na auction favor ni athire ciathire na mutumia ucio aciria ciothe riu nake mundu rumene ahana gugu ni undu wa ladies to no nyitana na mutumia roho ria na gudu ra umenya akoro roho ucio ri naguo ukite uri indo icio ciothe no nini ciguthira na ningi agikuyo cio maugite nyongo icio igire ciorogire tutakiria ciare makiuga ngwiciora ni twagia topic ile gitukariria hindu ingi tukariria uhoro wigie unfaithfulness thiini wa kihiko ndi topic ni ereha na ni tukwihariria ni njui Ngai no egutuhe mahinda tugagucokeria ngatho cia munya muno tondu wa wendo waku ni twanite hamwe na ithu jitikiria he mundu ciringi 300 mundu gwitikiria kwa thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 825454 account imekira kamemekira ciringi 49 jitikiria ni ihenya cha mutu munengere etagwo Daniel Waithaka Nderitu turagwetha na thimu na tutirakunyita namba yaku irigite na 224 na tukwire bene motani twa ciringi 300 no gucikora thimu-ine yaku ni tukwire congratulations tamerithite na ti yakuhanda ona sari no muthenya ungi na maundu mothe no magatuika makoro makiagira tugacokia ngatho cia manya muno nitondu twanite hamwe na othe matwandikira message ha wainwa muthe ni nyingi muno Jaribe ikora mena wanyire thank you muruto goaba ikora mena wasagana thank you Pastor Ben wa Megate na reo the matwandikira tukamucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu wa guthi na mbere ukoro mugitunyitira na njira njega nitucokagia ngatho cia manya muno muthenya wa Sunday uko tukinyitanira thiini wa tabara ya kwibanga Bishop Jane ugoro nigetha turikiririe ndacokia ngatho muno makiria ni undu wa andu acio matuthikiriria na twaheo kahinda gaka tuke twarie na tutare micii na ni twi ni kuri na ihiko cia tuika cia gwakika koguo ndimwire ati ihiko itigimaraga na hindi ria ka graduate kihiko-ini noguo kambiriria kuona mahitia ma murata waku koguo ni wega kihiko giothe kibeso thiini wa wendo
tondu wendo na mubango wa Ngai wari andu eri wa gatatu ni wa kwiringiriria. Yes. Mundu angenda gukuona ngikuona kuna mundu angenda gukinyira social media witaga atia nigetha turikiririe. Social media Facebook ndetaga Bishop Dr. Jane King'ori, YouTube Bishop Dr. Jane King'ori, TikTok Bishop Dr. Jane King'ori. Ngoragwo na kanitha mwena uria wa Donholm opposite Oyster Estate. Donholm iri Nairobi, na every Wednesday ni tukoragwo na mahoya na deliverance, na Friday no twina kesha nene muno makiria. Wewe matura mau no uke tugie no horo wa kuhoya na kunyitanira hamwe. Namba yakwa ya thimu iria ungijetha nayo ni 0791 60 61 41, 0791 60 61 41. ngirikiriria njire andu mahoere ihiko ciao muno tondu Ngai witu niendete na niatiite ihiko. Mutigakue ngoro, Ngai no eguka ringi. Amen. Shalom, shalom. Thank you Archbishop, turikiririe. Niĩ no kuga kwa heri, Ngai arathime andu no gitikirie ndi mahoere tondu andu amwe ni marenda mahoya, na njuge ati ndeto icio twaria tukwaragia na ngoro itu yothe tukienda guteithia mundu, na no tuthi na mbere na guguteithia tondu Ngai ni ari turehere giki no turiuka ringi ha Kameme, na twakenera management ya Kameme ni gutuheaga ihinda ta riri ya kwaria na andu, tukaigua tari ona kuigua uguo turaigua mathina maria andu mena mo ri ni tukugia na ugi munene wa kuhota kumatara. Riu koguo mundu wothe watuigua Ngai akurathime muno na ithe tongi mahoere. Na kwina andu matindaga taima ha barere God nayo ingiona Archbishop ku ingimukinyira ku. Ni ngoragwo ha Bunyana Road Nairobi, aria cinyitanite na Uhuru Highway. Hau niho kanitha witu uri, na ni ngoragwo na kanitha ungi guku tauni, na ni ndangathaga social media ni kuri andi. Riu ungiona haria ndatangatha no ukena ni thikagiriria andu na ngamahoera, na ni ngoragwo na namba yandikagwo ni andu SMS 0713 804 840, 0713 804 840. Namba ĩyo ũngĩandĩka SMS nĩ ngĩana na time ya gũcokeria andũ ciũria icio cia, tondũ andũ angĩ ciũria ciao nĩ so private no maremwo nĩ kũũrĩria haha, na Ngai agĩkorwo hamwe na inyuĩ nĩ twakena nĩ gũtũthikĩrĩria, tũtikĩhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa watinda na ithuĩ nginya thaa thita cia ũtukũ, na ũrĩa watũrora, na arĩa ndona me na kũrĩa nja ya bũrũri Saudi Arabia, me Amerika magĩtũthikĩrĩria. Ngai nĩ twahoya atĩ ciugo ici twaria to ciugo cia kwĩra, roho wa kuma hamwe na ithuĩ. Nĩ ndahoera andũ arĩa mena ruo rwa ihiko, ona arĩa marara na maithori ũmũthĩ, ona arĩa matararanĩria, ona arĩa mamenanĩte, ona arĩa marara kũngĩ tondũ nĩ maumire kwao. Ngai ingĩrĩra ũhoro ũyũ Mwathani, ũmahe thayũ na gĩkeno kĩa ũhiki kia nyomba yao, gĩkeno gĩa ciana na gĩkeno gĩa kuona atĩ mena mĩciĩ ĩtarĩ na mehia marekwo kũu na maũndũ marekwo makũmaturia ngoro. Nĩ twahoya maroho maya mothe ma last ma kwĩrirĩria maũndũ moru mehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twakũma mahinya marĩa manduma mokĩte ma gũturia atumia na mũndũ kwaga kũigana na mũtumia akĩagetha atumia angĩ, twamakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twahoya thayũ ihiko-inĩ, na twahoya ũhotani ihiko-inĩ, na arĩa othe maigua ũrĩa twaria Mwathani reke marathimwo na mĩciĩ yao ĩtuĩke ya gĩkeno. Nĩ twahoera Kameme itũre, na nĩ twahoera management yothe ya Kameme, Mwathani ũkorwo hamwe nao na aruti othe a wĩra, marathime no mahe ihinda rĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Thank you so much. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũcio wakorwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tũkwenderie ũtukũ mwega na wiki njega. Yo nĩ ndathimi cia Mwathani, Ngai angĩkona kwagĩrĩire na tũhe rũtha tũgatũngana mũthenya wa Sunday ha. Na andũ arĩa mũranjia ndĩ very smart, nĩ message nyingĩ mũno rĩu gathutindĩkire ona ko nĩ ngũikara njethe tũngĩ twagũka ũkĩendia guoya ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndĩmwetherie wiki njega mũno. Nĩ rindaga YouTube kuma Monday nginya Saturday kuwa thigũ gwa Karaja MC nĩ ũkũngora kũu na Facebook gwa Karaja MC. Ngai akũrathime ũgĩe na ũtukũ mwega na ũgĩe na wiki njega. Nĩ ndathimi cia Mwathani, twone hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Thank you so much. Asante.